Wow, ni mwaki na kibiriti etagwo Nancy Njoroge. Nancy Njoroge akoragwo kuria Kiserian, athomaga PCA Kiserian. Wow. Na ni muini uthiete muno ni kugo ore ukiriria asa ni muini uthiete muno no ni kuri tohuti ya guthie na kwiyukiriria kwiyukiriria no kona ni urakinyagirirwe ainia ruri ni mari huthira ya kuga ati ni ndi muini ure ukiriria but reke ngwire when God wired you with your destiny ndwagirire kwimena kana kwinyarara kana kuona totally fata yes na kwitikira lefo yoli yes na gwishiri hedi wale Kigosho family ulikuwa unaona kama umefika sana no woka goko uri ndiuga Kigosho ndiari njega ni ndimendete muno to ngithia kuhunjia no andigire ngithia ndiga ikore burago cokirio no njugi atiriri when you go to another level from one glory waigwa Biblia kiuga from one glory to another gutire mundu ukinyaga hindi faruthi ukaigwa no ingira thini wa comfort zone that is your downfall ona kihiko ungikona ni wakinya muthenya ungikora ngoma na rukiria rubito ugakora kwena leakage kwena leakage ngoma rahuthira iguru ria maundu mothe na nikio ngwiraga ndingiamba gwaka kanitha wa ihiga kanitha wa ihiga ni kurimeti ngai utaikinyitia cirika milioni 1 turi andu milioni 50 Kenya ujire atwe na andu 200 wake kanitha wa ihiga ĩtagwo comfort zone na kuna wakinya riu hau ukoragwo kiuga atiriri andu mauga guku ni kuo ngai akoragwo na gutiri ugwati kaba guthi gwetha ngai mahuti-ini handu ha guthi kora ngai kuria akoragwo tene tondu he will never come back no cio niguo gwati wa mundu wothe thiini wa muturira wake uthakagane kana murona haha aduga mbi kule mathari riu ri wangenia ni wona na rwimbo rurari rwa ariko gaga kugedagia riu karibu sana murori wa Baruthi wa Thayu TV ndugu wangeni na rwimbo ruu ari othe maregire mwathani na ari othe mekumurega na aria makumurega ni mwaki na ki na kibiriti Baruthi kiria andu ni haria twaregire kumenya uria Jesu aririe ihinda uria Jesu arakuhiriri guka ri niguo memory cia andu irathario kuria mathiaga ungitwiria he muthuri twendete muno koragwo utumaga nguo haria atawate muthuri cio ararigania niki kangari kanako one hau kangari ungirora matuko macio mao ri makihonoka ri kana hindi o maya matuko mao mauga atiriri mageithanagia Maranatha yes ngeithi cio riu mya ta rugo kawaje ati ni aje ukoretwo kurikiena ciana ciana ona producer we hare mahakwe kugotha githori maita mere no angiurio guo nete ndoi riu gakora atiriri hindi yo yatene twageithanagia Maranatha yaminaga atiriri Jesus is coming soon so mentality feeling cia mundu ngoro ya mundu ni akoragwo ikiona matu-ini no riu ndaika ino irona taru thaici gutie mundu yothe irona kiria UDA kana Jubilee kana Azimio hatire ati Jesu agiuka ndagika teno na ni ngoragwo na kihemo no tondu Jesu augire atiriri aririire andu atatu agicoka muhuro wa riua akiwa utikana korwo hindi ya heho na gutikana korwo na mutumia wina nda riu bana spe tondu mwana ndio wagaru iyo ria geka no imagine we mutumia no gwiciria we urathie no no mwana ni innocent mwana ni agathie no Jesu augire atiriri murore muno nigwa Jesu arauga augire andu akwa murore muno gucoka gwakwa gutikana koro ya mutumia hindi ena nda kana hindi ya heho indo icio nicio Jesu arireire indo igiri gutikana koro hindi ya heho na gutikana koro mutumia ohete nda riu mathabu macio ma Ngai nimo manjikiraga ihoru ndageri kurutithania mathabu ngauga atiriri riu angaru yangikore muritu muthenya ucio ri Jesu arenda kuga ndagathi iguru nenya ni ndoraga kiugo with one way or the other nene ho njiguagira atumia ingi muno tha ari ithe witu ni mendete Ngai muno no riu ngari gwatiriri fiu angikorwo hete nda ihinda riu ri ugathie atia no ndathi ndathoma kiugo kiria tuguthi korora muthenya wa mothe ri Jesu ni aririire andu acio muno na ngwiciria Jesu ndaragia ohe kawaida aragia nginya heho ya kiroho tondu ni aririe thiini wa Revelation akiuga atiriri ni kaba hiuhe kana ohore
tiga guikara we lukewarm no tha icio ithuothe tukoragwo twi lukewarm he mundu morathekiria kinjira atiriri Yes. he mutumia we ni okaga akamurugira irio hwaini akamuhe irio matigana na gaketha inya mutumia ucio agethi gukoma gwake na ima ani mutumia wene nathi kurugira mundu akamarugira agaikara kuu na ni muini na ni atongoragia kanitha no ndari gwake athire kwa jamaa athi akamarugira irio kinya thaa cigana cia kinya thaa inya ri akaumagaria agathi gwake andu aria marona ri namia tuthiana nae Mombatha na ni ngondo rutire andu aya uira ti kwenda nyendaga no nyende guthi guikara iria-ini na no nyende guthi na swimming pool-ini ni ru urakora andu kuria ni maregire gwikira nguo baruthi we ungihurwo na andu acio ri andu makuga baruthi alikuwa maridi Pastor Garu angihurwo hau ri kai Pastor Garu athie kuhurwo na andu menjaga riu no nginya umenye atiriri ni ndoro those two pictures we ungihurwo we gatagati kao ri andu magukenera muno baruthi alikuwa maridi ni athia vacation ni athia no Pastor Garu angihurwo na ndari na ndamoi look at your men of God just look the man of God was riu nike undiga rimwe ngari ni njongete o ngicino ndirio na ndithinite he mundu anjuririe atiriri ndenda kwarana akihurira na video call ndenda kuona baruthi ngimwe ni ndi ya ngari ni eko ngimwe haria hurukite ndorira thimu riu ngikimwira atiri tiga maundu maingi so no ndakwira Jesu akirira maundu maya mothe ri ngwicie ruko hewere aragia ri to nino ya kawaida na heho ya kiroho ni kuri andu mahehire kiroho ni maundu maria maiguire ni maundu maria merirwo ni maundu maria magereire ni maundu maria monire baruthi no wone maundu magwikire heho ya kiroho kuma hau umene kanitha kuma hau umene atungatiri niho igwa twenikoragwo nawe ngakwira atiri nie ndinge ingigwa mundu ni andikwo ri ndiaragia onaga ndakira ona gukorwo mugikuya ugire ruitara rutheka rwiriko you never know we no uthekererwo tandu shati yaku ni ndaruku haha na ni ngorwo ni mubuto unukite haha o mundu ndakoragwo na wathe ta wa mundu uri ungiona maundu ma kiroho na ngwiciri Jesu akihana uhoro wa mutumia muritu ri atumia aritu ni makorwo na mamudi tofauti no murehere githeri akwire ndakwenda kina mboco ugire kia mukangu ware hakwire ngirira soda ya white ngirira mwembe mwithi na ngure ya mahigari ngirira maundu maria akoragwo namo ni maundu matangiereweka he cigo ngwenda guthikuria muciari ungi na ni ukundwara muthenya ungi na kwa bishop ungi na tito aikirira turi atiriri kungikinya haha ri guthiaga atia na baruthi mundu maranjirire atiriri ira na kiriro kingi muno arokite kuhonoka na araumite kurahi muno tondu nomya yesterday we normally have a deliverance service no ni aretereire nginya arade amuhoire kuhonoka thaigire na nuthu cia tuku ani ni anjuriri kiuria kimwe tu tondu ranjuriri atiriri kana ndina maritwa rekera ibuku-ini ria muoyo na kana ritwa ni riheragwo ibuku-ini ria muoyo aracoka kihunjio giki twaritie Friday ri Ngai aramuhe revelation what is the beast and the meaning nyamu iria ciatarirwo ihana na nyamu ino irauma iria-ini inahia mugwanja inahia mitwe 10 the meaning yake na niho aranjiria atiriri riu haha pastor ri nie ndiuka no hote kuona matu-ini according to my situation and my circumstance no gwati uria weho ni atiriri kanitha ni twatigire kuhunjagia iguru ona Pastor Garuya Pastor Garuya ya microphone rucini ninaona umerogwa ninaona kwe mundu uthiurukagia kia nani huyo mkwenu anaitwa Isaac ndio kugutare Isaac ona Bible uri Ngai atuteithia muno twambe tuhoe tondu tungi tuingirite na rwimbo twambe ku discuss tuthiete turahoya tuhoe nigetha tuhote kuingira wega keitohoe yes gaturume ka uthingu muthamaki wa riri uihuritwo ni thayo we ukinyagiria ngiri na ngiritha niwe twanyihira na twagwa moko-ini maku tondu tungikiurira kuturano nawe gutire kundu tungithie na nikio ihoya ria ngoro citu na guthaithana gwitu mwathani ni utukinyerie tha ciaku uturekere meka na mahitia uthambie meciria maitu na ngoro citu nigetha itwarane hamwe nawe ihoya ritu ni guthamaka hamwe nawe riria ukaguranirio na cio ngoro citu imenyane nawe igutaukwo na guotheri wa kiugo giaku ukorwo iguru ritu nigetha tugaturanirwo na aria matoririe mbere itu riria momereirie ruo na kunyarirwo na kunyururio na maithori maria mageragira na maundu maritu na makirugama na kiugo giaku na wira waku ni tondu wa hotani wa ritwa riaku
na ithuĩ nĩ twahera meka na mahĩtia niĩ na barothi na producer othe mwathani na arĩa othe maratũthikĩrĩria ũtũkinyĩrie tha ciaku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na ithathana rĩa ngoro citũ kĩgongona gĩkĩ nĩ twakĩiga moko-inĩ maku kĩgongona kĩrĩa gĩikaragwo nĩ Ngai we ithe na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ athuri 24 na ciũmbe inya irĩ muoyo na mwathani araika ngiri na ngiri reke kĩgongona gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Barothi TV Jehova mwathani ũrĩa wothe ũgũthikĩrĩria ngoro yake kũgĩa na gũcenjia na kũgĩa na muoyo na kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wa ũhotani na ũgoci wa rĩtwa rĩaku naguo wega waku Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria twaria thakame ya gatũrũme ĩtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ũtĩo na wambarario na ũnenehe nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen. Amen. Kamwĩra tũingĩrĩte biũ Kenya njĩke matangatho merĩ haha nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magĩikaire na no gwenda kũmarikana no tũrahũra mbica na tũtihũraga mbica tu ũguo nĩ tũhũraga na tũkamaunti mbica na ngwĩciria rĩu gakĩrora ndungata ĩyo nĩ ũgũkĩona mbica iria tũramauntire ithe ndũkuona gabica kau gacurĩtio handũ ũguo nĩ gathaka nĩ gathaka nĩ kega mũno na proof kĩndũ gĩtagwo quality I wish no okete ũgĩkora ngĩthondekeirwo wabici thondekeirwo na kĩndũ gĩtagwo cardboard no cardboard ĩrĩa twekagĩra kĩrĩa twekagĩra kĩgeranio nĩko kau rĩu mangĩũka mone ĩno nĩ mbaũ ndiĩ nĩ ndũ ĩno nginya length yayo it is a something ĩgaikara mĩaka na ngiri ĩno ngonia nginya tũguka twakwa tondũ koguo rĩrĩa tauga nĩ twĩkaga mounting cia mbica o nĩguo tũmauntaga mbica na gũkĩna mbica nyingĩ tũmaunteire andũ na koguo ĩno nĩ ĩmwe ya iria tũmauntĩte apart from kũhũra mbica nĩ twĩkaga mounting na to kũmount nĩ tũhũraga mbica magongona mothe graduation ũhiki mothoni birthday parties na magongona marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩ tũhũraga mbica toguo na rĩu mũndũ angiuma mũrĩmo rĩ ena mũndũ gũkũ Kenya na nĩ arenda kũmũtwara vacation Mombasa na amwonde rĩ handũ horo cio ndĩrawona rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ ekũgerwo gũkũ ambia hũrwo mbica mahũrwo wega na angĩgwo nĩ arenda photographer mathiĩ nake wiki ng'ima nĩgetha mbica ciothe itikorĩre rĩ no tũkũmũrĩhio gathogora kega ĩtũ nĩ kuona nĩ mũndũ ũcio ti mũhũthũ nĩ mũndũ wĩna indo ĩni nĩ koguo tũhũraga mbica magongona mothe thaa ici nĩ tũrahũra mbica cia nja nĩ tũroka gũkũhũrĩra mbica harĩa ũrĩ kana tũgetha handũ specific tũgakũhũrĩra mbica ho mbica thaka mũno makĩria makeup tũrĩhagia 5,000 ĩtĩ gũkĩrĩ na ofa nyingĩ mũno tondũ no amenya tũrorete Easter nĩ koguo kwĩna ofa ya Easter kwĩna ofa ĩrathiĩ na mbere kwĩna ofa special ya ciana ĩrathiĩ na mbere as we speak tondũ me on a long holiday na ithuĩ tũroiga nĩ tũkũmathondekera ofa njega nĩ tondũ ciana nyingĩ itihũragwo mbica andũ aingĩ nĩ magaga gũcihũrithia mbica ũgakoraga ta rĩu ũngĩũrio mbica ciaku wĩ mũnini ũthiaga gwetherera album na nĩ yabuthire nĩ wega mwana waku ahũrwo tũbica kuma arĩ o mũnini ũgekĩra album-inĩ kana handũ at least ũkamũririkanagia na ũkamuonagia tau niĩ ndĩ gabica postaga na andũ magatheka mũno eni toguo Bishop atheka rĩu rĩ nĩ wega mũndũ akona tũbica tũnini kuma arĩ o kanini kwambata ũguo nginya arĩ mũnene nĩgetha ũkahotaga gũtũposti na maũndũ marĩa mangĩ ũguo rĩ koguo ũngĩenda gũka kũhũrwo mbica na we nĩ wonete nĩ tuongereire maũndũ maingĩ tondũ nĩ wanyambũrĩire ndio nĩ ndũ arathiĩte kũgũra ndone na gĩtarũrũ ndinamenya nĩ gĩakĩ ndone na nyamũ ingĩ rohwo gũkũ na mĩgathĩ na nyamũ ingĩ irekĩrwo gũkũ na gũkũ anjĩra icio rĩ tũbica twa tradition mũndũ angĩenda kũhũrwo gabica ta kau na nĩ tena gĩtarũrũ kũririkana o tene ningĩ ndonire ningĩ kwagũrwo mũkwanjũ na ngũbia we atĩ rĩu no wĩkĩre ataya fulani no nyiti ũguo hane mũthuri wa rũrĩrĩ kũrĩa Nigeria kwĩna maũndũ macio maingĩ mũno na tũkĩrĩ na yellow screen blue screen black screen green screen icio ciothe ikĩrĩ gũkũ gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩte gũtigĩrĩra maũndũ maitũ ma mbica me sawa so namba ya thimũ ũngĩenda gũka kũhũrwo mbica kana kũ book nĩ 0718 4433 0718 kana uingire Instagram ni ukuona Barothi Studios, Facebook Barothi Studios, YouTube Barothi Studios TV orosho korore mwega kagwe cia konza turikia gatuingire kirathi konza phase 2 toiragithie na mbere na ni kurikirira rarikirira we otabukite kia kuria konza ni urehingisha niki tone ndiri ya ngiri 65 ndari uhoro wa ngiri 65 ndiuga mũgũnda wa ngiri 65 tondũ kũrĩa andũ manyitaga na ũru
Ndoiga nä ndiri ya ngiri 65 ndoiga må gå ndå ma ngiri 65 ndiri ya ngiri 65 nä kuga atä rä rä må gå ndå å rauma ngiri 500 ma 40 cash installment nä ngiri 500 ma 90 deposit nä ciringi ngiri 200 no waigä rä ra 200 å raheo mä eri 6 å korwo å kä rä kia kå rä ha balance mä eri ä yo 6 rä u ta ngiri 65 kä o ndä ramä ta ndiri ya ngiri 65 na bishop å igua tondå ndå igithagia bishop å igithie tondå ndå igithagia okorwo ndagå kamwä ni trust ni akorwo ni trust bishop trust pastor Garuya muikirie tubeca haha ni handu hega na pastor ni uthiete guku tukahoera wende oi Konza is one big deal tondu uraingirira opposite gate ya Konza ukaingirira hau ugathie 3.5 kilometers kana 6 minutes na mugondo uyu twikaniria Old Mombasa Road gatagati na no ni last Monday twari na grupu ya andu manyitanire magioka kuona na ndi mucokerie ngatho hari atumia angi maranjirio no mena gikundi ni mekwenda guka kuona mundu wothe karibu na he muthuri twatongania nake kuu etagwo Mr. etagwo Mr. Nikumuririkana amete UK kana US amete US riu angigwa nduramuririkana ngimaka mana ni gwanjikire riu icon kwenda broti guko Konza igaite broti iria cia around 35 hura thimu eno thaa ici 0798008008 0798008008 ni ngiri 500 ma 40 cash installment 590k deposit 200 ishiguri hana meri 6 ngiri 65 nginya meri 6 ithire ugo ndari horo wa ndire ya ngiri 65 exactly no anyita uria da mean na koguo ungihota kurihagwo mweri ngiri 65 ndigũcigo no ciage sitoba ithingiagwo mweri tuhuthagira mbeca nyingi muno mweri ungigathira hura namba eno ya 0798008008 uka inbox yakwa ngoikiria mafu na horo cio korwo ri mwega na maundu macio makorwo mega riu Konza ndukareke thire phase 2 tondu phase 1 wirathire uguo mirorere ndukareke phase 2 ethire umiroreire tondu ni ugwati 0798008008 tuguikiria mafu ucagure tuthia site visit Saturday na ni free ungera tugutware Monday ni tuthiaga ni undu wa guthie live uguo no tukuhanyukie kuo Konza ndagika around 45 kuma Nairobi town gothio hetuke Athi River Machakos Junction ya hau mbere uguo ni kundu kwega ni kundu kwega gwa kuigithia we urenda gwaka ai akiri kundu kwega gwa kuigithia na gwaka manyumba na kire giothe ungenda kuigirira ku to ni kundu kurakora na ihenya muno ningi Konza Vision 2030 ndire haraya yu ni hinde Konza ereteka Konza na ungenda video specific ya gukuonia Konza City ni ndu twina video njega muno makiria ya kukuonia Konza City niki kitwaragio horo kitu ndio ndio ngimatio horo wa Konza City twina video ona YouTube ntugukuonia no gwikiria link nigetha wone kioneki kiu gia thirikari gia Konza City gia Vision 2030 wone gwako kuhana atia imagine ugathiaga nduka maguru Konza na faruthi gratify haha no koguete ngukwira mbere ndiendagia migunda mwenyite ugu uka kuhoera migunda ire tuka kuhoera migunda ire yendio na kumianoit ni njui kuri andu maranjira ngutumire bia ngwike atia unyenderi mugunda ni ndienda mugunda no riu hakwihokeka ri hakwihokeka ungienda kuhuthira Pastor Garuya gutuma bia tondu ni umwe hokete ri hau no ugererie no wendendagia we uka kuhoerere turendi yes so that's okay na banda heana ungibatara Konza uka inbox thaa ici ni nguikiria mafu today is today nitwacokereria thiini wa part 2 hari kaundu gatari kararikirira na nikio no tukuhujia barothi ona toro tutikahujie na kore andu magwita kamucemanio na hau keheri-ini magakuhitha hau magakwira ndukahujie no tigane no aturenda no but Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwagirira ndi macio no matemo barothi no ukorwo ni andu guku makwira ithui tuoka tuhoere kana tuoka tuone umaririe no wewe cokeri Ngai ngatho ni gukurehera athuri atungu na mutumia umwe hau athuri tana moka macoke makwire tugitumagarie tore we good hearts makwire turenda ukigire ngari eno ithuĩ turia ukamera tutikigera haria police station Gitengera magakwira ni sawa na ngari eno ingi no marega makarunga straight riu Ngai agaitua ri Ngai na undu ucio ngatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake oro cio no tukuheana onoko ti umuthi he tondu twetereire turikirire ni tondu wa itumi itiganite na no past save tabe tuge past save na ona gutuika ndari handu hega ketuge uguo ndari handu hega no Ngai ni amugitirire God is so gracious na tugacokeria Ngai ngatho amen no tondu authorities no marakiruta wira wao ni kwenda gukwira ungigate kibande just go and report to the police station on our displace okondo ikinyumba
ungigate kibande giaku ndukana assume if you lose nona kibande ungikiaga nyumba yaku umuthi about the reportage police station ukona kindu gitagwo OB tondu no gikorwo gitire nyumba kiragoire ukiruta mbeca bengi no ukore he undu kireka kana gigeka atia na ndukanetio ni mundu kibande umunengere ati ngwire barothi ukorwo ni mundu hakwire wo ndithi na kibande njike kaundu ndenda kahare bare pole azoke akakwirite wo I'm very sorry kiagwa siwe jine na nigiathie tugwika atia mawoye riu gwika atia ndakuhitiria never in Jesus name twatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake gitengera turiega na kuria membure turiega muno na ndukanjuri membure niki na Ngai ni mwihokeku na agatuhotanira na wihokeku wa Ngai ona kuria socio ni turi o sawa nake Ngai witu ni mwihokeku na akagirira maundu mothe itho akamautiga kieha njeni wa ndore umuthi na nyina akamau ni ndombirwo uguo noguo ngoragwo utie mundu ndetigagira thina ya Ngai tiga Ngai tondu na ngoma ndingimwitigira tondu ko hinya angire yumerie we atiga gutuma andu ngoma niki atumaga andu tondu ndari hinya na ndari uhoti na tutinga kuhunjia uria Ngai arenda ati tondu 1 2 3 Ngai witu ni mwihoke ikiro-ini ciothe na iguru ria maundu mothe Ngai witu akoragwo mwihokeku na wire secretary wa Kingdom Seekers atige kuhura thimu twi studio secretary ni twaguthaitha tige okono gwaka muraka thi na mbere gwaka na nyane mwako ni urarugamite so njugi atiriri Ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe na ciiraniro ciake ni na amina ni wega gukurana matuko na mahinda maria turi thiini wamo na nigetha hote gukurana na kumenya muthenya uria Jesu aracoka kana ugukorwo wiiguite tondu no this a preparation na parothi umuthi ni uguthomera some scriptures nyingi muno tondu we are continuing and to continue the number of the beast onoko he kundu twarugire nigetha tukinye hindi ya beast ni ndenda mahinda ko twari namo nitungiathomire na parothi umuthi ni ugututhomera ndamya tutie na mahinda maingi haha ringi twina ithaa rimwe uguo but reje thank you ni andu aria othe hoire kuhonoka kuma muthenya wa Friday God bless you so much ona ira no ndahoire andu angi no muthi rucini ona ndi haha makija ni undu wa kiunjio kia Friday na umuthi die na uru na ndikoragwo uru na mundu ona ngihunjia ndi ndoka kuhunjia iguru ria mundu ona ngikorwo ringi wana ndunya mutumia kana ciana kana ng'ombe kana mburi kana indo ciothe ndi ndakorwo na uru nawe ndire ndatunya mutumia nyumba na njuge iguru ria maundu mothe Ngai witu ni mwihokeku na ikiro-ini ciothe ndire ndekira undu ngoro-ini yakwa no ngwenda kuga atiriri tukiingira thiini wa ibuku ria Mathayo tuone twi mahinda mariku na twi matuko mariku na number of the beast irakinya ihinda ririku twambire kuhutiria iguru nigetha tuingire na tuone who is the beast and the beast igoka na njira iriku na tuone ni mabururi mariku maya mairagwo makuhinyiriria tondu bururi umwe ni Egypt ucio ungi ni Syria ucio ungi ni Persia ucio ungi ni America ucio ungi ni okay that is the nations ni ciandikitwo Biblia tiga ko unamya wewe witigagira tondu studio ni yaku ahota kuona Biden yoka woka ni ukumuonia haria ngoragwo gitengera no njuge atiriri these are things you support na ndio mairo ni andu aingi muno ona ingikuonia video some videos here even people from America makiendomera ni message icio marathikiriria they recorded the small messages na tugatia Ngai na tukagosha Ngai ni tondu wa wihokeku wake baruthi ndenda tuthi direct thiini wa ibuku ria Mathayo 24 nigetha turore maundu maiganona gwenda turore Mathayo 24 ndikwenda tuthome yothe ndikani ukunjitikiria ndore haria tatuthomere tuoti Mathayo 24 uhuti hau mwari wa 24 tuiwe 24 nigukorwo Kristo 24 okay nigukorwo Kristo a maheni na anabii a maheni na makeyumiria mothe aya bata igoro kindu mwari wa 18 na kio wi mugunda ndagacoke mucii kugira bata hare rokongo mwari wa 14 naguo uhoro uyu mwega wa uthamaki ni ukahunjio thi yothe utuike uira kuri nduriri ciothe hau ni tukiambia hare kiambiriri tukiambia inya niguo ni iratigia na ke Jesu akimacokeria atiriri wow how no gwenda mwimenyagirire mutikana henio ni mundu ona uriku nigukorwo andu aingi ni magoka na ritwa riakwa makiugaga atiriri nie ni Kristo na ni makahenia andu aingi
Baruthi umuthi ndenda kwaria undu uyu na Biblia irauga kuri andu magoka na ritwa ria Kristo na matitigite guka na niho okay ni uritu andu aria Biblia yuga uria wina gutuneigua uria roho arera makanitha ndikwenda kwamba kuingira the context ya mundu kana ritwa ria mundu kana undu wa undu no Biblia yuga menyai mutikana henio tondu andu ni magoka na ritwa riakwa andu ni magoka na niho rona nginya dini imwe cia mbiri kuingira guku gwitu Kenya no turona tario kawaida na tukigia na maritwa na we wana njira hindi yo nindi augire twina maina wa Mariradi no wathiete na guku kwa Jehova Wanyonyi no ndo agithire kuona Jehova Wanyonyi no iguru ria maundu macio mothe Jesu akimera atia menyai mutikana henio tondu kuhenio tuguka kwirwo Jesu ni Kristo kuhenio kwambia kuheneka ni uguo twaingiria thiini wa maheni thiini wa gospel riu ndoka ningakwira nigetha nguye meciria na njie ngoro yaku ni nyambi gukwira ni ndiona gikuo kwanyu amenyere to icio ni cirato mocarie ni cio iratuma manjarie ni cio reke manjarie manjuraga kaba gwitigira Ngai Biblia yuga ndukanetigire mundu ukiuraga mwiri uyu na tukwire ni aracario witigire mundu riri ari handu arari no Ngai uramutharire Ore tukwenda kumenya ni acio turathuthuria na no tukumumenya na wega muigwe tundu njui muri hana no muratwirorera tundu mutituoneire kungi mutuoneire haha wenda baruthi gutumira audio is here thirati ciothe twina cio utiratiga injiri na tutiratiga injiri ona tutemo kana turumonda thiini wa ritwa ria Jesu ona ugo marabangite magucina kanitha wa Gitengera ni njaririe muno sorry riu ri tumaha iruga menyai mutikana heni na ndiye ndikuhunjageria na ndigagwo ni andu atiriri nona wa mahunjiria horo wa ngoma maruta sadaka kuruta wa mahunjiria horo wa gwitu no ungi mahunjiria horo wa matuini matiendaga Biblia ikamenyai mutikana heni hindi uronire gospel ya ingira ya maheni kuma Pastor Garoia naigua ndagwetera Pastor Garoia kuma no cio ndirona kwanyu mukuhi na ndirona tari muiritu uguo ohana te no thiu waku riu ni tondu mahothagira kindu gitagwo familiar spirit tata wanyu aturaga ku ndenda gukuonia ni ori Saudi Arabia ni ori Saudi Arabia na ni agira wira na we ndui tariu ri my brother ya baba ni orire nginya muthio matie mona ciocio itu akuire akiuga atiriri no ende kuona kaburi ka morio uta imagine uri no kwanyu orire no cio kwanyu orire ukana muhunjio no ama ungi kingdom seekers ni moi na aria mararira nchawaira na aria mari ku ni ndiamerire mundu rokire anjira atiriri na ni ndirona Pastor Deda to Ngai njaririe 1 2 3 hazo karanjira na Mikaeli ni akonjira ndiamere icio ni ngoma tondu Mikaeli ndangikwira ni njui muraika wa no ni twambe tutigane na kuu kwa ngoma na kwa ria angi na mutigane kwirwa araika ni mekaga ati o mundu na muraika wake na Baruthi atuthomere thiini wa ibuku ria Job chapter 33 from verse 19 o mundu ni muhe muraika wake tiga kwiragwo he muraika ugutumirwo ni ngoma ugutumirwo ni shaitani ugutumirwo ni monitoring spirit ugutumirwo ni maroho ugutumirwo na ndukanareke mundu agaguthoma guoko na ndukanareke mundu agakwira umutwarire nguo ya thiini kana umutwarire nguo ahoe tigai kuhoya ngoma we tatitigo riu ya mbere uhoro wa Ngai Yohana wahonoka ukaga thi ya mbere utari muhonoku wi mundu wa thi wahonoka ukaga thi ya mbere thi ya keri ikaragwo ni king of Persia uria wahingiriria mahoya ma Danieli niho the foreign angels maikaraga niho anabii aria mekira nguo cia marangi no ngugirwo riu ri haria anabii mekira nguo cia marangi o haha refwe no ri niho andu makwiraga kwanyu kuna ndungu na gutie kundu utari ndungu kwanyu kuna fulani ni uturagwo ni mukonyo mwena wa kianda ona ongiria mboco itari hiu no guturwo ni mukonyo ona thaa ici mai mothe ni maratuthukira o mundu ni ari kawathe kanda either uhune kana wage kuhuna wage uhute maundu maya mothe thiini wa thino ya keri ri ni uikaraga mapepo na niho igwaga Korino makiuga atiriri raini Q ni igwaga gukiro raini cikona ikorwo ci second heaven na iroto imwe cia kwa ngoma Sunday twina igongona inene muno kuhoera andu aria othe manarumwo ni ahunjia kuhoerwo andu othe wananeana mbeca ciaku kwi muhunjia kana kiundu giothe wanekwo ni mutungatiri kana mamu wanyu kana baba wanyu na ni akuire na agigutigira kirumi na nitugathoma kiugo thiini wa ibuku ria Proverbs chapter 6 na Revelation na some scriptures iria ciuga kirumi gitari na kigereri koguo ndukanatire Sunday na nitugakona kirathimo wale thaha niho ino ikaragwo ni the queen of heaven riu ngoma iria cikaraga haha wira wacio ni ku disconnect line cia mahoya
na ndikeigwa mundu ake muini wa rwimbo akiuga mundu oitagwo John Ndungu akinya atiriri muruke muru urauma wamehia mandu urauma ngoro-ini cia andu waremwo ni gukira this ino ri ha niho andu ingi manyitagirwo anabii othe mambiri mariega ona aria twendagia maguta na tukendia ihato na tukendia t-shirt na tukendia mai na tugakwira okondu kuruta gicunji giki ri ni ndiona ngoma he mundu gukua kwanyu na agakua tondu mahothagira this familiar spirit na mehoti wa gutumira spirit ihana mundu ucio urerirwo meno hoti wa gutumira mamu wanyu uria wakuire meno hoti wa gutumira mama wanyu uria waroganaga meno hoti wa gutumira any spirit mangihota gutumira kugwa thini wa this second heaven they operate in a manner ya kwamba makogo makikugiriria tondu waturikani haha uthiaga iguru ria gatatu riria Paulo augire atiriri ndiyo kana ari thini auga ndiyo kana ndari kana kine kana maundu-ini mothe na ngiona nginya iguru ria gatatu na ngiona Jesu augire tari kioneki no akikwira iguru ria keri agithi auga iguru ria gatatu akiona Jesu na nikiahunjagia Jesu taikarire nake guku thi gukira atumwa aria othe onire aria othe makoragwo na Jesu kugo mundu othe ungitungana munabii uthambio mwiri kana wenderio maguta kana wenderio nguo kana wirwo mbeca ici tiraigana kuruta ngoma icio amya kuri andu maingirie maikarire giti kia Ngai mathima nginya mbeca iria Ngai arenda guthi kugura mugunda nacio kuria Marindi okay no mia Ngai we tondu kuri gicunji gia 10 ni kirutagwo ri uroigwa Ngai ugite okay Ngai ugite augire atiri okay ire ndungata ciake na ni wega kuhe cimu ndungata cia Ngai na ha mwaga gukira thini wa second heaven iroto ciothe cia ngoma ici cithi ibuku ria tuthomere thini wa Job guguthumbura muthira kiugo kia Ngai kwa he mundu rakenire muno araugire turambiri Bible study hindi ngi turahunjagia hatari guquote scripture na Biblia yuga ati mahotanire kiugo giki nikio mafu niguo maranjiria pastor tuthondekerei rugano rwa Biblia na worship hour tuthomere Job 4 kurutia marua 12 nigetha tuhota kunyita kindu kiu tutigatige mahangite Job 4 12 12 iragatiri ni kuri kohoro ka nginyereire na hitho na momatu makwa marakaigwa na kiheano utuko ngicurania uhoro wa cioneki cia kumakania utuko riria andu makoragwo mari toro munene nginyitwo ni guoya na kuinaina na mo mahindi makwa mothe magithingitha o hindi roho urahitukira roho that is a spirit korwo ina githwairi irauga atiriri pepo ya githori yuga pepo Job ni ahotire gukurana ino ni daimono uturi kuri roho wa Ngai ni kuri roho wa ni kuri roho wa ngoma atakiri fresh na ni spirits nginyitwo ni guoya na kuinaina na mo mahindi makwa mothe magithingitha o hindi roho urahitukira o uthiu-ini wakwa na cio njuire cia mwiri wakwa irambarara roho cio rarugama no ndinahota kumenya uria uratarie Job onageria gukurana that spirit ni endaga kumimenya no tondu spirit iyo ni amenyire ni akumimenya ri no nginya ingiatwikire no igwa njuire cia mwiri wake ciothe ikirugama mahindi make mothe makinaina kugo this spirit iroto ciothe ri cia ngoma ciumaga thini wa second heaven no ngithoma thini wa Job 33:19 tuthomere Job 33:19 tuone iroto cia Ngai kuria ciumaga 33:19 iroto cia ngoma ciokaga ku frustrate discouragement gukuoyohia gutuma njuire cia mwiri irugame riu urotaga ukiria ugikoma na cimba ugiterwo ni andu makuire urotaga ukiria irio ugiukira ikoiritie ngoro no Job 33:14 nigimo 14 ndatukanirwo Job 33:14 ngwita 19 14 nigukorwo Murungu ni aragia rimwe na njira imwe na ringi akaria na njira ingi ona gutuika mundu no wage gukurana rimwe akaragia kiroto-ini na kioneki-ini gia utuko riria andu mahititwo ni toro munene mari uriri no amaririe matu-ini mao na amamakie niguo amakanie kana ni dina bene no amaririe matu-ini mao na amamakie niguo makanie niguo agarure mundu atige kuhitia na atigane na mwitio we okay Ngejoka 15. Wega no me heiro toima mundu arota gukona ni maheu ndu gukanagio. Nona ungikarota na mundu ekigucia thigara niyo ni pride.
ndukana godota na Pastor Garoi yake gucia thigara uge ngai kayanyuaga muhurire thimu mwire Pastor Garoi ndarotiro kinywa thigara menye ne pride so rimwe akanagia kironto-ini na kioneki-ini gia tuku riria andu mahititwo ni toro munene mari uriri no amaririe matu-ini mao na mamakie niguo makani niguo agarure mundu atige kuhitia na atigane na mwitio niguo agitire roho wake kuma gikuo-ini na agitire muoyo wake ndukaninwo na ruhio rwa njora ningi mundu no aruithio na gukomio riri wa ruo akorwo na thina wa mahindi utathiraga topic ino ya mahindi ndenda twarie the next time andu aria marega kuigwa gutungatira ngai mundu wothe okaga maguru gika ni handara gika ni gwitu kanitha-ini mundu wothe okaga murimu wa githuri na maguru ungimuturio ko ni muhonoku wega ni aregete gwika the will of God na murimu ucio wa githuri na maguru urwaragwo ni anabii mundu hetwo ministry ya prophetic kana mundu hetwo ministry ya gutungatira andu na ni ararega kuma hau maguru Orodia akotoretwo bongo. Iga barudia ugatumurie. Waje getiga wira he urudaregete. Gutiga wira wa media. Wa media. Mundu ethete wira ucio miaka 10. Ugathio kariza-ini. Na no menya kwanja ndirikanaga atiri ukinjira atiriri. Twaririe ukinjira ati ndigo gutiga wira. Ngetha kuona na ndingiagiririkire. Kwanja hinde wanjirie ndenda gutungana. Ndathi gutungana na boss. Ndimwire. Haya na hindi guku ri amia nginya no ndirikana nginya ta athire na kamukwanjo gakiaga hinya kioya kira gigira hinya gira wheelchair but all the same ona githomete haha ndothomete ndo akura igua ndi no guorio cio andu othe ona ungikaigwa mutumia waku ni akaya mahindi abo mutumekesha ungikaigwa ina maguru kana ki kana igwa mundu ni ambikugia na thina wa githuri kamuire mwambeti kuingata ndaina mono kuga ne ngoma cikarire githuri abotigana na ngoma itiri hoti wagirie gucira wewe tatiga ngoni message haha baruthi andu ya UK ni ndamwenda thiini wa ritwa ria Jesu etagwo Rosemary kuma UK twe studio twe radio-ini ngoda ko ni baruthi message ino ona message ino ira ngika he message ndomeirwo haha ira one uria ngai ekaga maundu ma kugegania na ndugathome ritwa ni riao mwathani wake gongona na ndigathi message irari ona my brother little brother kama uni umwe ni wanajeta thank you the dearest bro I'll never demote or dignity you. Wow. So my brother le mukuru kogera. Yeah. Pray for me. Kai message era direko. Ora ithuĩ tũrutaga wĩra ũguo tũhunjagia ũguo na ngerekano na maũndũ mothe ndamĩaga haha. This lady she was HIV positive na mwana wake. Oh my God. We ũrandũmĩire message ira kuma Murang'a na no okĩte kanitha-inĩ gwitũ. And we thank God. Na ndagĩtarĩ acio maracoka marake proof yake message. Yonya ndũmĩirwo message ira arora rĩu ira thaa 11. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wathome rĩtwa. Praise God pastor, mimi naitwa so and so from Kuna. Nashukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja na sisi. Mtoto amefanyiwa test ya mwisho and God has done it. The baby is free and free from medicine. Glory be to God. Okay, ici nĩ iria arĩ HIV. Ona rĩu mwana Ngai nĩ amũrutire thĩinĩ wa HIV. Rĩu no ndakwĩra atĩrĩ ta tũthomere hau Ngai nĩ wona ũrĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa Job. Thĩinĩ wa second heaven rĩ iroto cia Ngai ciumaga the third heaven. Iroto cia ngoma ciumaga the second heaven. Na nĩho andũ othe matunyeirwo. Na nĩho kanitha wa Ngai waiyĩirwo maiyũ. Na kanitha wa Ngai ũkĩambia kwendia ihato ukiambia rĩu ndĩrenda ũcoke Mathayo 24 harĩa tuma kũrutia mũhari wa 4. Kanitha wa Ngai ũkĩiywo maiyũ na hunjia na mathia Ngai na mathia muoyo. Rĩu thaa ici baruthi mũtiendaga kũhoya. Mwendaga kũhoerwo
na ndiauga no urukohoera andu no wega ndi mahoyagira ona tutithia gutungatwo kanitha-ini tuthiaga kugira ciama ciama no ni njuga ona angikuhoyagira just pray for yourself ndirahoya pastor mutheri uhoro unjigie na njira kwenda he maundu ngenagiria Ngai he muthuri tukoragwo nake kanitha wa gwitu wa kuria Katani na Ngai aramuhonia ni ure ndakwira uhoro wa murimo wa ngoro ndakoni message haha na ngwire kiria twagirire kumenya thiini wa second heaven na hane wa ndoige destiny ciao ciohagirwo mundu wothe wana kamatirwo second heaven akoragwo agent ya mwena uria ungi ni monoku ni arahunjia ni araina ni atungata kanitha ni aramathia Ngai taru andu acio manjeria atiriri we agree utwire umuthi you leave this message na ni ugutiga 1 2 3 na ni ugutiga kubundithia maundu mangi we angikono urenda guthi matu-ini wike ati we uthie matu-ini wika na ni ndakwira ha ni twagiriria kumenya tucoke Mathayo 24 menyai mutikana heneke kana mutikana henio tondu andu ingi kiria mekire ni gwitikira kuheneka thiini wa miturire yao na hindi wetikira kuheneka Jesu akiririra kanitha wa mwisho na rihwaririe uhoro wa Mathayo 24 nigetha tukinyeru uhoro wa beast na hindi ingi tukaria uhoro yuma Mathayo 24 tukwambie inya niguo kabetie inya so na Jesu akimacokeria atiriri mwimenyagirire imutikana henio ni mundu ona uriku nigukorwo andu aingi ni magoka na ritwa riakwa akiugaga atiriri ndine nie Kristo na ni makahenia andu aingi ni mukaigua uhoro wa bara na muhuhu ukonie bara ni mukaigua bara na muhuhu thaici muraigua muhuhu wa Ukraine taru ndo ahe muhuhu wa igua ati America ya higeirwo na kuria kongo no kurathire uguo na nitoronia Iraki ni kwakinyire misharo ciganona Jesu akiheana for example iria mukamenya hindi ya beast ni kuingira raigira tondu the beast is a number of a human being beast ni guka gwikirwo this a number of human being na mothamaki ma mabũrũri fulani no thamaki uria ukarugama nigetha utongorie mabũrũri maya nigetha gukorwo na one money order na one religious order na one one currency na one religious na one world order ati mabũrũri maya marikia kunyitana thutha wa kuona twethe thayu ni tukona uria makerana tondu meranire let us seek peace tondu mundu wothe ni arenda thayu na guingira kwetha thayu ni mabũrũri maya mothe manyitane the seven nations icoke ciethe icoke ciethe muthamaki umwe nigetha hote kurehe that order in our time ni toikurukia hau kia sasa jokiga mimi ni mchezo nitaacha kabe tiga mo ithako na zama tukirikia ndothe niguo mekuga he nyimbo ndathire ngiguthakagira tugithie gitengera hindi yo ingi ndadika ndia fuadi nyimbo ndatumithwo ndatumire ndo andumeire ndatigire wetia hizo nyimbo hizo ndio zatinyigisha shiti na video na muhoyagira andu Ngai producer no ithakike ci audio na maigue no ithakike ci audio go forwardire no nyende athake ciganona dika ciena copyright tondu message ile twina no twenda macithikiririe kegororere haha yes ajikirie producer good haya shirole ona rukirero no ndugu no nguru cario na ruo wa guthi iguru athie wa kwenda gutigwo atigwo na ni mundu ndakana njurie ati pastor ine ngubundithie mirembo mithaka baru thithie kwa guciarwo na ungenda kumenya ri thie Mombatha urandwarire Mombatha kuria Malindi nginya ndia gukani gukandwara irio ihoire ningi waingira SGR ugakora ni miingi wathie ndege-ini ni miingi wathi kuria na kuria matiikiraga nguo riu ri Ngai ni amaigane na makorwo mamenye matu-ini ri rukoguo ona mbeca itigutiga gwetho andu maguthie na mbere na gucietha ndire hende igatiga tuthie namba 6 ni mukaiguo horo wa bara na muhuhu konie bara no inyue mutikana make no ti ithuothe turerwo no ti ithuothe mundu wothe mundu agirire kumaka ni mundu utamenyanite na Kristo kana mundu ithiini wa thamaki wa Ngai no ndoi kana we muhonoku tondu haha ri message yo githomwo guo ri mundu ni aramenya ni ura address we ni uramenya wi mwena uriku nikio ndoiga ti ithuothe tondu ndakaha ona gutuika ni kungania
akonga ti kuhakora akahakora kopik ni kopik akapik and that's why the Bible says many are called but chosen are few. Yep. Maundu ta macio no nginya magekika no ithiriro tire kinyu macio mothe magekika ithiriro ti kinyu rurire ni rugokirira ruria rungi rurire ni gokirira ruria rungi na uthamaki ukirire uria ungi and the kingdom yukire the other kingdom nego kagia ng'aragu na ithingithia kundu na kundu nicio icio rona ng'aragu haria twerekeire yonire urekira kanyamu uretio ni wanyambura maguta kiboyo igite ya makoruga ukoya karoka hakarugio kamwira urenda cabaci ciothe ikorwo metha-ini maundu macio mothe ni kiambiriria kia ruo ta rwa mundu wa nja akirumwa agie mwana. Jesu akiheana niwe mumbi wa mutumia na atumia nio njugaga Ngai aromahe the revelation of this context nigetha tondu Jesu arauga ruo ruria rugakorwo kuo na menya ndu ikorwo ni koi ona mutumia arumagwa akariganirwo kanera mine akarumwo ni ruo ru no Biblia ruga ruo ruria rugakorwo matuko macio ni ta ruo rwakorwo ni mwana tuthi na mbere ningĩ nĩ mũkaneanwo mũnyarirwo na mũragwo na mũmenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wakwa. Rĩu nĩ wĩharĩirie kũmenwo. That is a big question. Haya. Ningĩ na mũnyarirwo nĩ ũndũ wakwa. Hĩndĩ ĩyo rĩ andũ aingĩ nĩ magatiganĩria wĩtĩkio na makunyananĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mamenane. Na anabii aingĩ a maheni nĩ makoimĩra na nĩ makahenia andũ aingĩ. Hau no ndĩrenda twambe tũrũgamĩre. Anabii aingĩ nĩ makaumĩra na mahenia andũ aingĩ no makamahenia na kiugo kĩa Ngai. Tondu andũ nĩ maka Biblia tũgũthoma thĩinĩ wa Timotheo ĩrauga andũ makenda kũhunjagĩria ũrĩa marenda matikenda kũnoga nĩ mahoya na makenda kũrathagĩrwo ũrĩa o marenda. Kuguo kĩrĩa gĩgoka nĩ maheni maingĩ makaingĩra ngũhenagia nĩ ngũthi gũkũhoera ndũmĩra ngiri 7 tũtiga gũtinda ũgĩthĩna wĩ Amerika ngoya mbeca ciaku ngathiĩ rĩ ona ndũmĩra merĩthie ngakũhingĩre ndathi gũkũhingĩra ngauga njigua Diani na gũkũ kũretwo Marindi kana waruga Dubai ona ti Dubai mamba gwetha kũrĩa mai-inĩ mothe coke wĩre mũndũ wĩ kũrĩa Heavens Gate ngĩria tũbica tũigana ona njikĩria tũbica tũigana ona hũrĩra nginya hau gate-inĩ ta rũgama hau mai marũgaga igũrũ hau Heavens Gate na harĩa akirwo Shiro harĩa Shiro rĩ ũrũgame hau kana akona Shiro nĩ kũmenyekana hũra tũbica ũkomete ũkome na no wĩikĩrie gĩcuko ũguo na igũrũ nĩgetha menye mamenye nĩgetha nyone that's one tarĩ niĩ that's true na hĩndĩ merĩ mathiĩ ũguo na waku ndũnathira ndũnahoerwo thĩna waku ndũnathira kĩgongona gũtirĩ kĩraria igũrũ rĩaku na gũtirĩ handũ warũgamĩrĩrwo na Pastor Ngaruya nĩ athi gwĩthambĩra Mombatha kwanja he wanjĩrire rutire merĩ handũ ũcio nĩ tũkũhũra faini na thĩna ndwathirire kwanja nĩguo wehire no nĩ after kũhenio nĩ gwathio fasting nĩ ũndũ wake na gũtiathirwo acokire kũmenya rita o ũyũ no mũmwĩri ndĩona ndĩkarirwo nĩ tũmaũndũ akĩriganĩrwo nĩ amwĩrĩte nĩ amũthira fasting manjuragia andũ aya oingĩ mega nĩkĩo ndĩamathondekire he nyamũ ndĩrathondekire onokorwo ndenderio goro nĩ Safaricom na nĩ ngũkuonia rendio 200,000 no ũrahũrĩra andũ 200,000 at once thimũ na ũgatũmĩra andũ milioni 1 messages na ũkamatũmĩra audio ati no ũhunjagia ũgatigĩra andũ acio amatigĩra message. Yeah, I was called with the Safaricom guys na ndamenyere mamenyaga nĩ twaragia na thimũ manajĩrie pastor nĩ tũĩ nĩ waragia na thimũ mũno come we give you this na nĩ tũgũ support ĩyo irakosti kĩndũ ciringi 0.56 cents o mũndũ rĩu ũkĩhũrĩra andũ 500 koguo ũkamenya nĩ wahũthĩra 5,000 no nĩ wahũrĩra andũ acio at that 1 minute. Hano tauga andũ aingĩ nĩ mageka atĩa nĩ makaheni na nĩ andũ aingĩ makinyĩte ona ũngĩrora anabii acio mekuo anabii acio mekuo na mena conviction eka twajita ararĩ ũngĩ ngũkinyanĩrie ndeto tondũ andũ aya nĩ manjĩraga twaragio nao mwathi mwameka ũrĩa mũreka no macokaga makanjĩra he mwana njĩrire ũngĩ arĩkia kũmũhera mwĩraga rĩu nĩ twakĩrĩkia we nĩ ũgũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka gathimũ gakwa nĩ ngũgĩeterera na ngirĩci ĩno njagaga nĩkĩ barothi nĩigua twarĩkia mahoya tũiga amen ũkamwa rĩu we nĩ ũgũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka
gathimo wakwa ni ndigugieterera wakirigo ngai uyi warihio mahoya makai ndigagwa atiriri kai ngai uria wacukaga tene ona gwatige kamakinya kai makinya kamathi henya atia taru ri he muthuri gwitu kanitha we prayed ngai arathi aramwikira riu ri ira aroka na bahasha hike mwitha bahasha aranengera riu bahasha yo ri ndamigire akigongona-ini agarona dina nyita no rito ucio agwiciragia na ni agwiciragia ni ngoingira hau njike 1 2 3 ni ndio grace yo no ni aririkane ngiri magana mere iria neanire ngiri 70 iria neanire ni korotaga kaigwa migambo akineana ngiri 49 agicoka kiro ongerere ngiri 51 nigetha ikinya ngiri igana migambo yo ndakamigwa riki na no yuka migambo yo iratigire ona tugotige kindu twarutire ona ndamunyitire ungimwira thiini wa ritwa ria Jesu ni twakiria thauti tikuga ati ndi mwega ni ndio ndi mawathe maingi no tumatiriri anafia maheni na ndo mathiyo ndegira kuhenio uguraga maguta ni kimangi gwika muru wa baba kuri kugite na supermarket ya mahoya ni ihoya wacoka ugagikia. That is a devil worship. And then you go there and sleep and think that ni twahoya na ndariha bas thina ukagira haha undu ucio ndurahinga na warihire guci nere Jesu augire atiri thii ndimoi ona riria mwatungataga ti ni mwatungatagira na anabia maheni ni mari kindu wetagwo rurimi ruhana bata mega thiage na ni ondakwira mundu wa Ngai na ngukwira umuthi angikorwo nduratwarwo matu-ini tigara na ngoma baruthi wamenya no ukorogete ri niki gigutaithagia nakio wamenya ngoma ni ukaga igakuonga mukonyo tuko ri utaithikaga na from there because every thutha wa maundu macio mothe tukwire ni urogetwo ni ucio hau hanyukia nda tukwire ni wekirwo na tukwire he jini yu giragira kuguru thi goka kamera mukonya gacothereria ni kiureka gacoka ongikorwo nduri na Ngai thiini waku you are useless ndakuri ndio ucio ne hindi ugukuhinyiriria ndio ugukuhinyiriria muthenya ta murwaru wa cancer he hindi ndagitari achuzaga kumuhe dawa no ndegukwira ni ciake ndagukwira ni ciake prescription tondu ona atinde kwira ni cancer ni ugukuhinyiriria urabatara dawa nigetha dawa eno eguteithie ndurabatara gutinda ukimenya many things ndiria ndo Ngai anjiria atiriri mugutura na ngo ndahunjagia ugutura wiraga andu uria ngoma ngika handu uria ingika na kuma hindi ndatiga uguo karitha kura ihora go Thursday maroka nuthu to matienda uri uramera marenda merwa atiriri no undogete matirenda Ngai ni taru ndurenda Kenya Power no ni urenda otheri urenda kumenya niki nduma yukire handu uthi gwa Kenya Power uheo marua no heo authority ati uri hinya ruthingo nduma igathie no nduri meagira njuguma no the problem that we have turenda kumenya niki nduma yukire no raingi ngata nduma no ndirenda Kenya Power anabi ingine magoka nikio rona turenderio t-shirt ni turenderio ihato ni turenderio maundu mothe mahiga ma Daudi na mahiga ma Goliath na Goliath akwire ri tamba unjire atiriri Jesu ndakorire Goliath Jesu ndakorire Goliath na Jesu akorire Goliath akuite miaka 2000 mithiru 20 tondu ungitara kuma Goliath haria orageirwo ri kuma Joshua tatika tuingire ibuku ria Joshua haria erire itura ria Jericho ati uri ogaka ruthingo ruu ri ni agakwirwo ni murio wake Joshua aikara akwa miaka 650 ri gukimira muthuri umwe akiona itura ritare ringe akiriaka agikwirwo ni mwana after 650 years kuma hau haria Jesu okire guciarirwo ri ni miaka 2000 aya turaina na maridi hekiru gitagwo Vasco da Gama bridge ciakirwo 16 AD 16 something na kuma 16 yo ni miaka igana mekinyu haha na darasha yo riho riu ri ni ndakwenderia ni Pastor Ngaruia ni ndakwenderia mahiga ma Goliath ni ndakwenderia anointing oil na this anointing oil wathi America wathi kwa bishop ri mathondeka nacio salad nona mboga ici ci uria mboga ci njethi guku ni ndoeta baruthi moke marare ni ndagura mitungi 5 ya Elianto ona ti Elianto ni ufuta tondu ina raithi wekire andu kire wakira kabisha gaku kana woya mai tondu maguta mageire goro wekira bisha mundu arega kumathia Ngai
waremwo nĩ kwĩmathĩria Ngai. Jesu augire gĩtambaya kĩa hekaru nĩ gĩatũkire maita merĩ. O mũndũ athiĩ mbere ya Ngai. Gũtirĩ Mũyunani na Mũyahudi. Ngai ũrĩa ndungatagĩra, mũcirika witũ wa Sunday school thĩinĩ wa kanitha nĩ wahoyaga. Ndiĩtaga Ngai baba nake Sunday school wa gwitũ kanitha ageta Ngai guka kana anko. He is still his father. No ria njĩtĩkaga noguo angĩgwĩtĩka. No wega ũkona kanitha ũrĩa ũrarũmĩrĩra. No ũkona mũtungatĩri ũragũtungatĩra. Nĩgetha ahote gũgwĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo rũirigo na kĩndũ gĩtagwo spiritual cover. Makagio nĩ mũndũ ndamũhoera rĩ. Agathi na akahona na agathi akanitha mĩeri 2, mĩeri 3, mĩeri 4. Agacoka agakũhũrĩra thimũ. Pastor, no na thĩna ũrĩa wahũrĩire ta mũtumia ũngĩ kũndũ wĩtagwo Kagwe ahũrĩire after mĩeri 4. Anjia pastor, no na thĩna ũrĩa wahũrĩire ũgĩthira na ngĩthi nginya thibitarĩ ngĩrwo nĩ rathira nĩ ũracokire. Ndamũri nĩkĩ kũrathire atĩa ũrĩa othe the same tondũ rĩu rĩ barothi ndingĩkũruta haha ndoro-inĩ na ndikaiguĩka nĩ andũ. Ngũruta haha ngũigĩrĩra haha wĩ mũtheru. Nĩta tuge ũrute Isaac kana ũrute your son ũmũrute ndoro-inĩ ũmũthambie. Umweri ikara haha ngũkũha kama utara gwĩkĩra nguo ucoke ukore nĩ acokire ndoro-inĩ ucoke wigare agũikara ũrĩa mũtheru. You know kigongona gĩa Kingdom Seekers Glorious gĩtengera nĩgetha hugĩtirĩ na Ngai na ũrauga atĩ ũraikara kũu nĩ ũndũ wa position. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngothwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ ndiakwĩra ume kanitha wanyu barothi. No rĩu rĩ wate Ngai wate muoyo nĩ tondũ wa position ya gũtangatha matangatho. Ati ngwatanĩro ya Emmanuel igakorwo kwa nyina wa Bugwĩro nayo ngwatanĩro ya atumia yothe kiu nĩkĩo gĩtũrĩte kũigĩte ndũrĩ thia matu-inĩ ndũrĩ kĩ that position tondũ wĩ mũini tondũ we nĩ ũhũraga keyboard. Ngenagio nĩ keyboard wa gwitũ nĩ ũgoka wone keyboard wa gwitũ ariganagĩrwo akagwa ahũrĩte ũguo akarĩra agatunguma na thĩ. Ndatura yahoyaga kanitha ũcio ati harĩa keyboard tukamũigĩra gĩtambaya hau ũguo atiga kĩmira gĩtiga kũingĩra nyamũ cia keyboard tondũ ndĩmĩrehete gũkũ kayore maita maigana ona ĩthondekwo. Huyo mtu analia anapiga keyboard analia uti wewe urahura kia enyogodaga na ũrĩa arahũra arĩ o nyama-inĩ ũngĩmweheria guo cenjio mwĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa ndĩrakwĩrire ũranjĩria ti rwa Ngai anga nĩ rwao anga athuri 27 ũranjĩria ti Ngai angĩcenjio guo agũthio na rĩthĩ muoyo rũingĩre Uhuru Ruto tano tena agũthio na rĩthĩ muoyo tondũ nyama-inĩ no mũndũ ũrahũra keyboard. There is a guy I wish you can meet that man. No athi America nĩ acenjirie ũngĩgathi America kwĩ Ngai wa America na Kenya wa America nĩ mũcanji bishop kidogo nĩ mamene ona marega kũnjĩta kwao Ngai no akandemera njĩra ya gũthi kwao. No America mũndũ athi America rĩ ũkoraga marenda kũhoya ndagĩka 2 kana ndagĩka 20 nĩ arenda arĩkia kũhoya akagera harĩa agaikorũkia tũmaĩ tũngĩ tũkorwo twĩho tũrahingũra hakiri atĩ nĩ kũhingũra hakiri. Na mũndũ ũcio gũkũ Kenya brother ũcio ahũraga drum set ũguo ahũraga keyboard bunye akwaga akipisho ndikaiguĩkene. Kile kio kĩamũtwarire America kucheza keyboard peke yake yahutagia ũguo rwĩmbo rũkauma. No rĩu rĩ ũrahutia ũrakora brother ya kanitha ĩhũrĩte keyboard yo nginya ĩkage mũtwo rwĩmbo rũu rũngĩcenjio tu oya rwĩkĩrwo cukari na nĩ ũranjĩria atĩ ũranjĩria pastor tathikĩrĩria cukari haha ũigua cukari atazama na hii ya cukari rũingĩre rũngĩre igũre rũkĩinwo rwa kĩrĩa rũgũthwo rwa Samido kana gacathi wa thugu nĩ yaroreria itu by the way matwĩroragia ndareke dika nĩ ũndũ ũtĩte rwĩkĩrwo rwa ndaiguire mũndũ wa gacathi wa thugu rwĩkĩrĩtwo ũguo akiuga atĩ we wa magegania ake tiu ikirora gacathi wa thuo Jerry K akũrikĩra na Jerry ũcio no gacathi wa thuo na wĩra gacathi wa thuo nĩ ndĩramwetha ndĩrabata nake mũno nĩ atwĩroragĩra mũno na Ngai nĩ amũteithirie akĩhonoka nĩahonokire na araruta rwĩmbo no tũrageria kwaria nake ndĩramwĩra rĩu uma mwena ũrĩa yũkari rĩu ndiokera rĩkĩo ndĩramwetha I need that man ona ingĩmuona ũngĩmwĩra anjethe wiki ĩno kana wiki ĩrĩa ĩngĩ ndagũthaitha gacathi wa thuo tũrenda gũkũra na andũ mamenya nĩ kũrĩ tofauti ya kũhonoka na gũkũrwo. Ũhonokio ũkoragwo hano
nä kå rä kå honoka warĩkia kũhonoka he kĩndũ gĩtagwo deliverance warĩkia deliverance ũka redemption nĩgetha ũke justification glorification na certification rĩu ithuĩ tũrũgaga kuma haha tũgoka haha rĩrĩa wahunjia rĩ ũkona mũndũ wa praise team harĩa ũkauga Ngai ũyũ nĩ mũtungu wega tondũ ndwekirwo kĩndũ gĩtagwo deliverance na redemption nĩ waina ũkauga ũguo wahonoka ndũtigakuona aca ndakwĩrire korwo athuri othe no maitho tondũ ũkarora kabratha kahonoka mũthenya ũcio na kangĩrora mũirĩtu ena miniskirt ugaga cindwe no gaikaikara tatangĩamba batia gaskati kau hani tatangĩinamĩrĩra ũmwĩraga nĩara kamera wow you look good nĩramĩraihirie nĩkĩ ũreka ũguo nĩramĩraihirie nginya rĩu ũgũkora akĩmwĩra tiga gwĩkĩra burana ya gĩito kaba ũtigie biĩ haha no rĩu ndarĩ na bata na biĩ ĩno ena bata na Mount Kenya okay ũnyite ũrĩa ndĩamini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu wa Nazarethi mwathani Ngai agocwo haleluya na rĩkĩona nowadays maũndũ macio mothe magarũrũkire no tũgakinya atĩ mũhũri wa keyboard anyita keyboard ũyũ tũkamũrehera aca tũkamũnyitĩrĩra no Jesu akiuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ mũkona no mũico kana mũthiro ti mũkinyu no hĩndĩ ĩyo nĩ gũkaumĩra anabii aingĩ a maheni thaa ici tũgakĩbanga nawe kakara tũhũre andũ aya biacara ihenya mũno tũhũre nawe biacara kakara irabangwo na igastage tũkabanga tũtũngane na barothi na nĩkĩo wona nyenda kwĩra andũ aya niĩ ndiendagia mĩgũnda Malindi na mũthikĩrĩrio rĩngĩ ndiĩ ndendia mĩgũnda na ndikendia mĩgũnda niĩ nderwo thiĩ ngadedicate I got to dedicate them na tũgĩthiĩ kũnengera Kamondo tondũ twathiaga Kamondo ahetwo mĩgũnda agĩtunyagwo hĩndĩ ĩyo twendaga gũthiĩ kwĩharĩria tĩri wa Malindi wĩtĩkĩre Kamondo no nyite moko make na tondũ andũ aya manehoka nĩgetha ndathiĩ hau ngamera mĩgũnda ĩno rĩ ĩna title deed but I'm not there for a business koguo ndũkauge atĩ ndarũga barothi no ndakwĩra no tũkũbangĩre kakara twĩna barothi ya studio na ndiru ĩhĩa na ndiru ĩkahĩa twarĩkia haha tũgakanjana haha thutha wa hema tũkerana rĩu ũrenda atĩa rĩu ũrenda atĩa nake menya tũkarĩire kũ na ndiĩ ndaha nĩo ndamwĩra tũthiĩ na mbere na kiugo kĩu we tũrĩkie barothi kamũira manjohetie na hau rĩu rĩ twĩkũ na anabii angĩ a maheni nĩ makoimĩra na nĩ makahenia andũ aingĩ tikaheni mũndũ ũmwe makahenia andũ aingĩ mũno na tondũ waganu nĩ ũkaingĩha mũno rĩ hau rĩrenda twereke tondũ waganu nĩ ũkaingĩha mũno wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihanyiha wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyiha no waganu nĩ ũgeka atĩa waganu nĩ ũkaingĩha ndakwĩra ndungata ĩngĩrandĩragĩra mũtumia wake arathiĩ kũruga kwa mũndũ akauma kũu thaa inya marĩa akainũka gwake na nĩ wa kĩgongona na nĩ ainaga we ũkairwo kanitha no athiaga kũrugĩra mũndũ na nĩ onekaga ona video ciho thithi wathirire pastor mũthagĩrĩa mũtũkũ metha igũrũ ũgakora pastor wanyu na mũtũkũ karibu nĩ pastor Dona nĩ pastor Dona kana nĩ kĩ Dona ona thikũ icio kũigagĩrwo soda ndũĩ nĩ njirũ ngome na fashion ĩgwĩkĩra karĩkaga ũguo maũndũ maya wetũ turakĩmona tarĩ gaciugo aca niĩ ndĩ mwega twandĩkĩ ndacama cierĩ both soda na I can testify this no ndute testimony yaku ndanagũthima twĩ Mombatha nĩ nyona warora na kũngĩ kauga cindwe yo nĩ ndahotha no nĩ njokagĩria Ngai ngatho na twĩka gwitũ gũkĩrĩ nĩ ndakĩonete maũndũ macio nginyana ũndũ ũcio kuma ndĩ mũnini that's true nĩ ndauga atĩrĩrĩ thithi nĩ wagira neho Biblia yuga nĩ makahĩngĩca andũ aingĩ na nĩho ndakwĩra ta rĩu rĩ tũraikarĩte handũ na mũnene ũmwe na mũndũ ũngĩ tũikarĩte ũguo rĩ mũndũ tũrĩte ahenanĩtie rĩ aroka na ka motorbike aranyonire ararigwo kana kwĩra thĩ mũmerie kana ararigwo kũrĩa kũrora kana kũrĩa kwerekera aramba kwĩhitha thiĩ thutha wa kanitha maruku right araingĩra nake madamu arauma aramũgĩrĩra kĩndũ na kibikibi aracoka marekĩra ũndũ ũcio kanitha-inĩ na mũtungatĩri ndoĩ mũini wa rwĩmbo augire kaĩ mũtoĩ nyũmba ya Ngai ĩrĩ watho niĩ ngĩkorwo thimũ ndihotaga kũhũrĩra kanitha thĩinĩ tũthiĩ na mbere tũrĩkie ũhoro wa the beast we atĩ na tondũ waganu nĩ ũkaingĩha mũno rĩ wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyiha barothi waganu nĩ ũkaingĩha mũno na haha nĩho tuma guoya nĩ waregire atĩ no joy wa thamiri nĩ ciakuire nĩ thamiri ciakuire na mia thamiri nĩ kĩ it is the spirit of God thamiri nĩ cio muoyo wa Ngai
teneri toria mukoro wanyu tuke makihera ndiga roi wambie mahoya matongorerio kanitha he maito nyendete muno mami wa bishop ungi akihoya hindi twathiite gucera ri ahoire ngiuga ngai andirikanirie kanitha nginya ni ndamwirire ndimwira mama wandirikania kanitha ucio wa tene waigua mwathani ni tuoka mbere yaku tukera meka na mahitia o ithuĩ ngombo na ndungata nĩguo twawega ũndekere mehia mothe makuigua na kuona thaa ici nginya baruthi anungagĩrĩrwo nĩ thigara ya embassy akauga ĩyo nĩ embassy njigua ĩkĩhingũra maniũrũ mũno no mĩena mentho no mĩeti kũnyua ndĩranyua rĩu nĩ mũndũ uga no tene ona ũngĩanungĩrĩirwo nĩ thigara wathiaga ũkahera no uge nĩ ũkombo lakini ũndũ ũcio andũ mageithanagia makerana ũtangĩakĩendia kũrũgama handũ he kĩrabu ndirikana tũkĩrĩa metha ya mwathani uga ndamũthaitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũhunjia akinya hau kaigua andũ mambi kũrĩra guturia maru kĩgongona-inĩ thaa ici mũndũ arĩaga mũgate wa mwathani ahingũrĩte ritho gũkĩra kibikibi ya Ranger ona kibikibi ya Ranger ritho rĩigana ũũ arĩaga ũguo erũrũkagĩra mũng'arĩ kanitha yani agĩthiĩ kũrĩa ona mũhunjia ekaga ũũ tondũ araire akĩnyua agĩthiĩ kwamũkĩra metha ya mwathani akerũrũka mũhunjia akauga no ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩnene rĩ ngwĩciria anga nĩkĩo itarutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ andũ tondũ ndikaba hana ndamwĩra andũ a Ngai tũthiĩ na mbere baruthi waganu nĩ ũkaingĩha mũno wendo wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihanyiha na ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya hĩndĩ ya ithirĩro rĩ wothe ũgakirĩrĩria nginya ithirĩro ũcio nĩ akahonoka ũcio nĩ ũkahonoka ndakahonoka nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ nĩ gũkirĩrĩria nginya mũico atĩ baruthi ndũgũ compromise tondũ andũ nĩ mara compromise baruthi ndũgwĩka andũ ũrĩa mareka tondũ nĩguo andũ mareka tondũ kĩrĩa ũreka ũrenda gũkirĩrĩria nginya matukũ ma mũico ndeme ntũmaheire ũhoro mũingĩ teke twambe tũheo rwĩmbo rũmwe mambe maigue no mehe ndeto ũheagwo karigwo Ngai nĩho ngathiĩ kweri nginyagia nau nĩona to gathiĩ nĩona biũ to gathiĩ tondũ maũndũ macio mothe twagweta nĩ wĩkĩte mothe no harĩ na ihinda rwĩmbo rũmwe producer we tambe twĩcũranie Corona nduramuona kuria nĩ mũndũ ũroanĩrwo na mũkĩũragwo gwĩka nĩ kũra nonĩa tawa yao nĩ raringirwo reke tũthomere 2 Timothy no rĩrĩ menya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na mahinda mogwati andũ magatuĩka endi mbeca baruthi thaa ici ndakwendia mbeca ndendia kĩgongona kĩa Ngai mbia ndendia shirika mbeca mũshirika arathũkũmwo mbeca kanitha nyingĩ cikũhũthĩrwo ta horo cia gĩciaca nĩgetha at this time andũ agwĩte maronĩa ta ndĩ mũkĩgu ashirika Kingdom Seekers ngoretwo na ngaheo marũa na ngerwo pastor we want to come in the altar of the Kingdom Seekers you give us tukomborithia horo 200,000 ndeka mathabu na icio ingĩ nĩ irathire Ngai mwathani ndauga mwathani ndĩamera no nyũmba ya Ngai it is the house of prayer for all nations na egani thaa ici rĩ ndahota kũmũingĩra andũ a media mũnyambe next week no nyambe media ndigana na hau no nĩ marenda kwĩgana mũno thaa ici kĩrĩa mũreka it is competition all the people from media kwaje nyua memerekia baruthi rĩu nĩ kũbicana nũĩ na context nyingĩ na nũĩ na rũhĩa rũnene na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thana ũrĩa ũngĩ atindaga ũhoro-inĩ aya post kĩ ena view igana ũyũ ekaona nĩkĩ athi gwĩka that's egani na egathi twamba kwĩrwo andũ endi mendete mbia egani egathi na arumani the last days na andũ mataiguaga aciari yao na andũ thikĩrĩria ĩra mwana ũmũthĩ nĩ mwana ũrĩkũ ũrĩa kana bishop nĩ aiguaga mamu wao na matarĩ ngatho na matarĩ atheru
matuko ma kurigereria matuko ma kurigereria gukagĩa na andũ acio twagweta wona maũndũ maya mothe tigana na andũ hamwe-inĩ wa rwĩmbo wĩtagwo wainire tigana na andũ mũratawe wa barothi mũno ndiĩ kũrĩa ningĩ athiĩte ndatigĩte ngirĩte mũno ya Biblia yuga nĩ gũkagĩa andũ endi mbia nĩ menya thaa ici angĩkorwo nĩwe ũrutaga mbeca kanitha-inĩ gwitũ atĩ pastor Garoya ndangĩkwĩra atĩrĩ change this and this and do this and this maya nĩmo matukũ ma mũico. This is a sign of the gũka gwĩkĩrwo the number of the beast. Tondũ menye barothi ndambia kwegana ngũgeria ũrĩa wothe ingĩkũraga nĩgetha ndĩgathe na nyonanie maũndũ ũrĩa ndĩ hinya na ndĩ ũhoti na njoke igũrũ rĩa maũndũ mothe ngĩrĩkĩrĩria na ngĩkinyi maũndũ maya mothe nĩgetha wone atĩ niĩ njĩtagwo ũũ yarĩkia nĩkĩ mageka ningĩ makorwo matarĩ na wendani matirĩ na wendani na matarekanagĩra matikarekanĩra na agũcambania na gũcambania na matangĩhota kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ na matarĩ tha matirĩ tha na matendaga maũndũ mega na matendaga maũndũ na andũ mendaga gũkunyanĩra andũ arĩa angĩ na andũ mendaga gũkunyanĩra andũ arĩa angĩ na rũgĩrĩri na rũgĩrĩri na ekĩrĩri na endi gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendete Ngai andũ acio metuaga ta meyamũrĩire Ngai no nĩ makanaga hinya wake nĩ makanaga hinya wa Ngai wa rĩrĩ wakwaga gwĩtĩkia he hinya ũngĩ gũcenjia atĩ no wĩkire no urerwo metheme nĩ Ngai thiĩ thome Timothy chapter 3 na tondũ tũrenda kuonia maũndũ maya mothe wona it is a preparation rĩu barothi Mark chapter 3:32 iwa gũtirĩ mũndũ ũkamenya matukũ macio Matthew 24 Matthew 28:20 teach them to observe that I command you. Children, it is the last hours. Tatuthomere 1 John ino nĩ ũndũ ona tatũgwĩka atĩ 1 John chapter 2 from verse 18. 1 John ino nĩ 1 John Johana wa mbere urathim na harĩa Johana makona ha thutha acio Johana na kũ thutha 1 John makoma marĩa atatu acio urathoma wa mbere 1 John chapter 2 from verse 18. 1 John chapter 2 verse 18. Twana twakwa nyendete. Twana twakwa nyendete. Tutu twa gũkũ Kenya tũrĩa twĩ America. Tũrĩa tũraigua na rugeno na tũrĩa tũtaiguaga. Nĩ twana tũrĩa twendetwo nĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũrigĩrĩria. Na ota nĩ ithaa ndenda one rĩu nĩ twehera matukũ. Nĩ harĩa tũtanagia time tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte ũrona bara ĩno ya Gog and Magog ĩno ya Russia. Now it is the hour. Tũtirĩ in the time. We are in the hour. There is a time and there is season and there is hour. There is day, there is month, there is year. Lakini haya aratwĩra twana twakwa rĩrĩ nĩrĩo ithaa tũthondekĩrie ũhoro wa ithaa rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa kũrigĩrĩria na ota ũrĩa mũiguĩte atĩ mũmena Kristo nĩ aroka ona rĩu amena Kristo aingĩ nĩ mokĩte na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmenyete atĩ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa kũrigĩrĩria kuma nĩ moimire kũrĩ ithuĩ no matiarĩ aitũ nĩ gũkorwo mangĩarĩ aitũ rĩ nĩ mangĩaikarire hamwe na ithuĩ no gũthiĩ kwao rĩ kuonanirie atĩ gũtiarĩ ona ũmwe wao warĩ witũ werũ twana twakwa mũmenye ũũ na baruthi ya ũndũ ũmwe nĩ ũkoragwo na kĩeha rĩngĩ tũkĩaria nayo na mĩahe maũndũ twaragia behind ya na ũreke mũthĩ ndĩmarie baruthi imwe nĩ ngoragwo na kĩeha kanjũria Pastor Garoya niki kĩrĩa kĩngĩte he ũndũ tuoranagia 1 2 3 ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo ũhoro wa kanitha wa Kristo na guoya ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ na harĩa ũgakora baruthi araigĩrĩrwo nĩ ahunjia 74 mũtwe ndamenya no kamũthũkia mũtwe afadhali Gacari wa Rwaka nĩ ugaga nĩ aroka Ngai atathũkĩtio mũtwe tondũ nĩma Ngai maũndũ marĩa mamũkoraga na macio nĩmo mathũgũta makorire ndungata ĩno ya Ngai kũrĩa itũra rĩa Nineve akiuga nĩ akũmanina no haya uga atĩrĩ andũ aya nĩrĩo ithaa na muona maũndũ maya mũmenye the hour has come and the hour ĩrĩa tũtigarĩire ũhoro wa Gog and Magog ĩrĩa yaririo nĩ Bible nĩ kĩndũ gĩtagwo Russia and from there the 7 nations na nĩcici America marenda moke manyitane othe ũhoro wa nyamũ ĩrĩa the beast tondũ hĩndĩ ĩngĩ tũkaria ũhoro wa nyamũ ici ciothe na tuone ũhoti na marĩtwa macio na nĩkĩ na nĩ ũrĩa ũhoti wao hana no Biblia uga atĩrĩrĩ finally igũrũ rĩa maũndũ maya rĩ andũ aya ithaa rĩu rĩakinya rĩ andũ aya meherire thĩinĩ witũ rĩ matiarĩ kĩ matiarĩ itu
Kuguo wona mutangathi tawe agika uria areka ndari wanyu. Wona muhunjia uhana ndari wanyu. Tondu korwo mari aitori ni mangiendire Ngai muno. Ni mangiendire kumumenya. Emwe no ugaga atiriri ati thu citu ingimenya Ngai uria tutungataga ri mangerutaniria muno nigetha mekete matingikaria kwanja uru iguru ritu matingikaria uru iguru ritu mangenda muno kumumenya na ne ndakwira barothi na imotungate Ngai ucio about the number of the beast. Yes. Andu aya kuri andu makehera na ngukwira tu ndukamene Ngai tondu wa muhunjia Pastor Garoia. Yes. Ndukamene Ngai tondu wa muini fulani ndukamene Ngai ni tondu wa muhoi fulani tondu ni eherire haria weciragia koragwo ndari witu na hau tondu eherire tondu ndari wa thamaki witu. My brother waiguire uga ati hindi twari muci the first born uria mukoro witu family akuri atiri wa muoyo-ini ndageka atia ndakora aicoka gikwira Jeremia tini ndamutigire ni nyumu andigire tini ndamuteire ni nyumu andaire tini ndamuingatire ni nyumu eherire moko-ini makwa kiuru kiu nikio my brother akuri hindi twathitana erita ria mbere na kiuga undu umwe oi ati ti Ngai wa mutigire no watigire Ngai na ni ndera mundu wothe ni hari ciugo wagirire gutauko na kumenya this is just a preparation na nigetho hote kwamba kumenya guoya uria wakorwo kigongona-ini ri ndukoragwo ho ringi hinya uria wari kigongona-ini ri nduturaga guo ringi riu tuikara kanitha ni tondu ni ciamani wa munanda ti munanda tondu kanitha gutire munanda ni ciamani wake wa atumia ni ciari ndo atumia ni ciamani wa thuri ni ndugamagirira miako no gutiri uthingu wa Ngai no hoti wa Ngai wonekaga iguru ritu kigongona ni ho hinya wa Ngai oikiraga na ni ho tukaingira tuge atiriri riria mukona kiria giri thahu ni uregire guturekeria Mathayo 24 no tikuraga uregire ni ithuĩ tũtiniri Mathayo 24 hindi mukona kiria giri thahu kiarugama kigongona-ini hindi mumenye mũrũ wa mũndũ mũrango-ini na ndio niguo mukamenya the number of the beast. Heshiwo gwenda tuthome thini wa Thessalonica that we may understand the power of the beast and the process of the beast. No ria beast igoka nigetha tukinye hindi tondu igoka na kindu gikiragwo peace thayo na ngwataniro thini wa the book of Thessalonians. Na yoka yauga uguo uhoro wa peace unity hindi niguo tukaingira thini wa gwikirwo the one money order ne umetire do one world currency one world religious and one world order na this ni ciaciarirwo heci mugwanja ikanyitana na thini wayo ni hari imwe ikauma mai-ini iria ina hinya wa ku blasphemy Ngai na nino itagwo Romans Empire. No riu ndikwenda kwaria muthi uhoro wa maundu macio tondu ndahota gutukaniria andu no ni describe thini ibuku la Revelation na from there ihinda riu ria kinya no menye riu gwati uria wiho waga gwikirwo the number of the beast death is your solution and the death to become your solution not you to commit the suicide ni kindu itagwo tribulation ya ciana cia Jacob na ruo na maithori tondu ni kugura umuoyo na thakame yaku tondu gutiri ukagura na gutiri ukendia na gutiri ugeka atia ni tondu 1 2 3 uguo rona America hingira uguo na ikahingira aya na magekona turoka kuingira uria twathomire thini ibuku la Revelation chapter 13 thini wa ritu retu ngulika tugithoma horo wigi difficult times tribulations na great tribulation the great tribulation guku riu tigo guturona Kenya makina nona to TikTok to mara ate maguta mena goro iyo ni kionjo he andu agukinya mutika blame the president he andu to gukinya tutika blame anybody else riu turenda kwirwo uria tukwirwo niguo tugikara niho twakinyire Jesu akiuga matuko ma muico kwi muthenyo loka andu aja mugwanja makenyitelela mundu murume omwe mamwira tulenda witanagio nawe tondu tuli na irio nguo cia kwihumba ano twerekeire barothi wake ona maundu mangi ndamenya ya pressure iki wamenya
Bũrũri hau nĩho ũkinyĩte. Hau nĩho bũrũri naigua bũrũri ũkinyĩte. Na nĩho tũranindĩka kindly understand the time and the season that we are. After the number of the beast, now ũcio mũrũthi wa Juda agũranĩrio. Na nĩho Danieli onirio. Heragwo atĩ Danieli akĩguũrĩrio akĩonio mũthamaki na akĩrwo ũthamaki wa kana nĩguo wa kũrũgama tene na tene. Na nĩguo twerekeire ũthamaki wa Kristo. Hĩndĩ ĩyo njata cikũgwa gũkũ thĩ na rĩo riũa rĩtuĩke thakame, rĩtuĩke nduma, naguo mweri ũtuĩke thakame. Nake mũrũ wa mũndũ acoke. Wothe ũgekĩrwo the number of the beast, ndakona ũthamaki wa Ngai. Wothe nĩ ũgakona freedom, tondũ nĩ ũkarĩaga, nĩ ũkagũraga, na ũkendia, na ũkaumagara, na ũgathiĩ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ. No, from there wekĩrwo the number of the beast, forget about heaven. Ndũkanecirie ũhoro wa matu-inĩ, tondũ mũndũ wothe wĩkĩtwo namba ya beast ndakahota kũgũra muoyo wake na thakame yake. Mũndũ ũrĩa ũkahota kũgũra muoyo wake na thakame yake nĩ ũrĩa ũgakorwo ndoetwo nĩ Kristo. No nĩ gwakinya hĩndĩ the church nĩ imenya kũriwa, na nĩ matigwo gũkũna the number of the beast, na nĩ marega kũdeny Christ. Now the judgment ĩrĩa magakorwo nayo nĩ kũherithio kũnene mũno, na nĩgetha metĩkĩre gũ compromise nĩ makona andũ arĩa matagekĩrwo namba mena thayũ na mena gĩkeno. No hĩndĩ ĩyo nĩguo karumbeta gakahuhwo rĩera-inĩ, na karĩkia kũhuhwo rĩera-inĩ, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ritho rĩtakona, gũtirĩ matu matakaigua, na hĩndĩ ĩyo nĩguo makeraga irĩma tũgwĩrei, ũrĩa Biblia yugĩte thĩinĩ wa Revelation chapter 8. I think, is it Revelation chapter 8? I can confirm this word. Diendaga kiugo ta gĩkĩ diendaga nyendaga kũruta ti ũrĩa tũhunjagia ngeria ũhoro wa ngoma nĩ ngoria na baitĩre na imagination na thinking, but when it come about the word of God, Biblia yugĩte kĩrĩa gĩothe mũkongerera kana mũrutarute, tuongerera tukongererwo matũhũhũ, twaruta tukaheria ibuku-inĩ rĩa muoyo. Haha nĩho andũ aingĩ makagĩra muoyo. Ndera barothi ũguo ndiuga ndikamwĩra thome ibuku rĩa kũguũrĩrio, no ũthome rĩguo wehererio kĩrĩ. Ta tũrore Revelation chapter 8. Ndikana chapter 8 from verse 1 on verse 11. Yeah, I think it's Revelation chapter 8. Nĩyo tũkũrĩki nayo. Thomia kana rĩtwa rĩa kũrĩa rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. The time has come. Biblia yatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa John, it is the hour. Chapter 8 verse Tũrore 1 okoti 1 tũrore 3. Ndĩrenda kũigua ũrĩa ĩrauga. Ningĩ rĩrĩa Gatũrũme amethũrire gatembe ka mũgwanja rĩ, kũu igũrũ gũgĩkĩrwo ki ihinda ta rĩa nuthu ithaa. Matu-inĩ gũgĩkirwo ihinda rĩa nuthu ithaa. We ũtarĩ wakirĩrwo nĩ Ngai ndũĩ ũrĩa. He rwĩmbo rũinĩtwo atĩ we igua igũrũ tarĩ akirire nĩ ũndũ waku. Na wekire kĩratũma wona igũrũ tarĩ kirĩte, nĩ Ngai gũkũhe mũthuri ũrakũgia. Nĩ Ngai gũtũma atĩ irio itinahĩa. Nĩ kũgũkĩrĩrwo kanitha-inĩ. Tigaga ithaa kwa andũ a Ngai, Mwathani. Ingĩmũhe mũtũrĩre wakwa tiga ndaregire kũmũrutĩra testimony rĩ. No nĩ barothi wanjĩrĩe tũtikamũrutĩre. Rĩkia. Na niĩ ngĩona araika mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩheo tũrumbeta mũgwanja. Nake mũraika ũngĩ ũrĩa warĩ na rũgĩo rwa thahabu agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ, nake akĩheo ũbumba mũingĩ nĩgetha aũrute igongona hamwe na mahoya marĩ othe amũre hau igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩrĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma andũ arĩa amũre ĩkĩambata mbere ya Ngai yumĩte guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nake mũraika ũcio akĩoya rũgĩo rũu na rwa thahabu Barothi ta macokerere tu nĩgetha matige gwĩka ũguo andũ a Ngai mareka. O hau wathoma ũcoke hani. Nayo ndogo. Acoka hau thutha wa ndogo. Nake mũraika ũngĩ. Mũraika ngwĩrire atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ mũraika tiga kwĩrwo nĩ ũgũtũmĩra mũraika akũrangĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũtũmĩra mũraika tiga indako. Nake mũraika ũngĩ ũrĩa warĩ na rũgĩo rwa thahabu agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ, nake akĩheo ũbumba mũingĩ nĩgetha aũrute igongona hamwe na mahoya marĩ othe amũre all your prayers hau igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩrĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma andũ arĩa amũre ĩkĩambata mbere ya Ngai yumĩte guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nake mũraika ũcio akĩoya rũgĩo rũu rwa thahabu akĩrũiyũria
mwaki kuma kigongona-inĩ akiuikia thi na kugukigia ngwa na marurume na heni na gethingithia. Ndio araika aria mugwanja mari na turumbeta mugwanja makihaririria gutuhuha. We tatiga ukiria hau tutikahuho twi haha ni witheretie. Thomatu Muraika wa mbere akihuha karumbeta gake na kugukigia mbura ya mbembe na mwaki itukanite na thakame na cio igikio thi. Akigicunje gia ithatu gia thi gikihia na gicunje gia ithatu kia miti ikihia ona nyeki yothe nduru ikihia. Muraika wake ari nake akihuha karumbeta gake na kio kindu kia hana gatakirima kinene gigiaka na mwakire. Gigikio thiini wa iria riria inene na kio gicunje gia ithatu kia iria riu gigitwika thakame na gicunje gia ithatu kia ciumbe iria iri muoyo thiini wa iria riu igikua na gicunje gia ithatu kia marikabu ikianangwa. Nake muraika wa gatatu akihuha karumbeta gake nayo njata nene muno ikiuma iguru yakanite ta gicinga ikigwira gicunje gia ithatu kia njui na ithima cia mai. Na rĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrura gĩcunjĩ gĩa ithatu kĩa maĩ macio gĩkĩrũra na andũ aingĩ magĩkua nĩ kũnyua maĩ macio marũrũ. Nake mũraika wa kana akĩhuha karumbeta gake na rĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatu onaguo mweri gĩcunjĩ gĩa ithatu ona njata nacio gicunje gia ithatu. Tondu ucio gicunje gia ithatu giacio gigitwika nduma nakio gicunje gia ithatu kia muthenya gikiaga utheri ona gicunje gia ithatu kia utuku otaguo. Ondorete ri ngĩigua nderi yombokaga riera-ini ikianirira na mugambo munene ikoiga atiriri kai kuri na haroi kai kuri na haroi kai inyue aria muturaga thi muri na haroi tondu wa turumbeta turia tukirie kuhuhwo ni araika acio angi atatu. Heck, you do a flashback about what we have said na haria tukinyite na maundu macio mothe wona tutigaritie turumbeta tutu only 3 tarumbeta is remaining, and I'm telling you the truth, there's only 3 trumpets remaining. Where are you? Agĩgoka COVID-19 inatũma mũndũ ndakomboke na ndege na iyo niyo irari preparation nĩngũkũhoera we ũrenda kũhonoka. Sasa na ndĩmwĩre tu tũrĩa Ngai atũraga muoyo, understand the number of the beast, because the number of the beast is the number of the human being. Na kwa hivyo igiukana na number of the human being ndukahota kume discern if you have not gikodo na Holy Spirit of God to discern the number of this man. And the number of the man, it is 666. And this number igiuka wekirano the nations bara neka maitora letagwo Gog and Magog from Lancia. Now from there the nations will come to look for the peace. Na moka magia na thayo ni makaumira. Na in the book of Revelation chapter 13, from there utelemushe ginya haria Biblia irauga nakio giti gia cira kihande ya murathime. Good. Mathama itu ni mathirire tene. Twale ginya ma producer ugo tugukinya hau muthenya wa umuthi. Toi. Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho. Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri na wa thayo na wa gwikirirwo. Ndaguthaitha ndukaneheri maritwa maitu ibuku-ini ria muoyo. Jehova hingura maitho maitu na matu maitu tukuigue. Ni twirireirie kumenya uria ngoma atarie na uria kaga na uria abangaga maundu. Tukiriganirwo Jehova kuria tuthiaga ngoma ni atwireirwo cira na cira wake ni mwoki wa tene na tene. Na ithuĩ tukirwo Jehova twenyitithanie na Mũmbi, nawe Mũmbi wa igũrũ na thĩ ũgĩtwĩrĩra muoyo wa tene na tene. Nĩgũthaithana kwa ngoro citũ wothe ũgũthikĩrĩria tha cia mũtharaba no tugi wa rĩtwa rĩaku ũke igũrũ rĩake.
na rĩkorwo Ngai no ũriganĩrwo nĩ waganu witũ na wonje witũ na mahĩtia maitũ, na rĩkorwo Jehova mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene kĩrĩa kĩna mabuku matatũ, ibuku rĩa muoyo, ibuku rĩa kĩririkano na ibuku rĩa ciĩko. Jehova, marĩtwa maitũ marondĩkwo mabuku-inĩ maya, na rĩkorwo Jehova atũteithie tondũ watwĩra wendo wa aingĩ nĩ ũkanyihanyiha. Jehova, na aingĩ nĩ magate kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nĩ tondũ Ngai wa gũgweterera magakũmenyera. Ndagũthaitha wothe ũgũtũthikĩrĩria ũmũteithie agakorwo hamwe na arĩa atheru rĩrĩa ũkaguũranĩrio na ũthamaki waku na riri waku, rĩrĩa ũgacoka wĩikarĩire mbarathi njerũ guothe, rĩrĩa ũgoka ũgwete rũhiũ rwa njora ũgĩũka kũu kũmũthĩ Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndagũthaitha mĩoyo ya andũ aya ndũkanariganĩrwo, na niĩ Ngai ndũkanariganĩrwo nĩni, na ndũkanariganĩrwo nĩ barũthi, na ndũkanariganĩrwo nĩ arĩa Jehova makoragwo hamwe na ithuĩ, bamĩrĩ citũ na memereki othe na kanitha wa Kristo na ndungata ciaku cianahunjia igĩkũmenyera. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mageragĩra, wagi wa mbeca na wagi wa maũndũ na kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, aingĩ aitũ Jehova nĩ twa compromise na gospel, angĩ tũkĩendia indo tũtagĩrĩire kwendia, angĩ twakwĩrĩgagĩrĩra tũkĩambia kũhenania. Tha ciaku itũkinyĩrĩre, naguo riri waku ũkinye igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twerekereria moko-inĩ maku, ũtũiguĩre tha na ũtũkinyĩrie tha ciaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũ wa Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai wa muoyo aromũrathima. Ndamũkaribisha kesha ya ũtukũ wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩhunjia ũhoro wa iroto na gũtaũkĩrwo nĩ iroto ũtukũ wa ũmũthĩ. Njũĩ nĩ rĩaciaririe ira na mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũkĩhoera andũ arĩa othe mwanahoerwo mahoya moru, andũ arĩa othe mwanarĩrio mĩarĩrio ya kũmũnũha, ciana cianyu, ihiko cianyu, biacara cianyu, mĩtũrĩre yanyu, na maũndũ marĩa mwanerwo ndũkahika, ndũgathiĩ na mbere, ndũketeithia, ndũkarũgama. Nĩ makukaribisha Sunday. Makĩria mothe no ũnginyĩra na namba yakwa nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Ĩngĩ nĩ ya secretary, na he mũndũ ndona njũria iyo nĩyo namba ũngĩhũthĩra, nĩ yahingũkire 0710 180 200. You can send your offering, your partnership, and God will bless you and do you good. Shalom. God bless you. All right, thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Rũciũ twĩkũrĩa mwena wa Malindi nĩ ũndũ wa Daya Pwani, tũkĩmerekereria tũtigĩtie buroti ngwĩciria 26 as we speak, tũtigĩtie buroti 26 ira tũratigĩtie buroti 38 na ici tũtigia buroti 26 or 25. Weko wĩ hau na nĩ ũgũbatara kĩa kũrĩa Daya Pwani. Nĩ kũhinga tũrahinga project hiyo, no ni project ya andũ a diaspora area ida ikathate kuma Malindi town na mita 100 kuma Salagate bypass. In fact kuma Malindi uroka wĩra mine guothe harĩa ũraingĩra nĩ mita 100 wĩ mũgũnda nĩ ũrona rami. Tũrendia 150 cash na tukaheana ihinda rĩa mweri mũgima mũndũ gũkorwo akĩrĩha. Kũheana ihinda rĩa mweri mũgima tikuga atĩ ndũngĩrĩha ciothe hamwe, no cigayanie kana ũrĩhe ciothe hamwe, bata nĩ mweri ũgĩthira ũkorwo rĩkĩtie kũrĩha. Wĩ mwĩtĩkĩrie kuoya buroti 1 2 3 4 5 tondu waya buroti 5 ni ura qualify kuona kia free niki tondu watuika diaspora VIP member wa kirafu kire turahingurire kia wona wagura kia kimwe ukagia na point 20, wagura cia 2 point 40, wagura cia 5 ni point 100 uga qualify kuona kia kingi free ni tondu ni turona riwi murata witũ. Rĩu ũngĩenda kũigithia Daya Pwani uka inbox ya namba yakwa 0798 008 008 0798 008 008 na nigetha ubuku ngũikĩria mabu nĩgũthira kũrathira na nigetha ũkorwo rĩ party andũ ame ũkorwo Daya Pwani ũriganie na wana diaspora arĩa angĩ kuma ituri ciothe cia thĩ. Tondu ndakwĩra igũrĩtwo ikagũrwo nĩ andũ marĩ Belgium, ikagũrwo nĩ andũ marĩ Canada, ikagũrwo nĩ andũ marĩ Egypt, ikagũrwo nĩ andũ marĩ Senegal, Uganda, kũrĩa Gulf na matũra mothe mathĩno. Na koguo o nawe no ũkorwo rĩ party. Ndĩrona kũrĩ andũ marahũrĩra nĩyo ngũrenga namba ciao haha, kina Sali, kina rĩngĩ othe ndona makĩnyandĩkĩra haha. We wothe ũrenda 0798 008 008 0798 008 008 tuika party ya andũ mekũigithia kũrĩa Daya Pwani. Mũthenya ũcio tũgakorwo kuo aniga tũgĩkuonia maũndũ maingĩ megiĩ Daya Pwani. Ningĩ wona twarĩkia site visit nĩ ĩgathiĩ na ndege na tũgũkorwo tũ processete title. Ũguo site visit andũ magathiĩ na maheo title the same day. Na no akĩririkana baba wa Pastor Garuya
baba witũ na baba wa Mr Maina, na baba wa Mr Maina wa mbere tumwendere kuhona kwa naihenya ari kuria Coptic da mwiri ndukoretwo akigwa wega na muthenya ira ningi na aranyitukire no kamwiri bakomete kuria na tukamuhoera Ngai witũ muririkana muno makiria na tugakigona Maina Mr Maina mahoya-ini tukamahoera thaici murigo ria koragwo akuite ne munene na koguo Ngai amenyerere baba wa Mr Maina nigetha na murigite ahone ahote gwicokera haria agikure gracefully oroje ti mwega tukumuhoera riu itano ima kana itano riganirwo no wega nguririkanie Konza no irathie na mbere Konza phase 2 tutigitie buroti around 35 or so kuria Konza phase 2 akorwo wina bata na Konza phase 2 ukwaraniria nani kuhetukira inbox niki tondu Konza phase 2 ri ndere haraihu na haria Konza phase 1 wiri gucitiganite na kindu a kilometer and a half. Konza phase 2 iri kuma Mombasa road current iri rahuthika ni kindu 3.5 kilometers kana dagika 6. Konza phase 2 ino ri ihetokeire old Mombasa road gatagati na ndoiga we ogaka kana uguka wake Konza phase 2 Konza city yako tondu wi hau opposite ni weragithie na mbere ku shughuli nyingi iria kika uhoro wigie sigwa na maundu ta macio na barabara no irakwo thiini nigetha ikiharirerio uguo ni ta kuga ugathiaga kugura ugathia nduka Konza city ukambataga o maguru ugoka nduka ku Konza city ni koguo Konza ni kioneki kinene muno makiria kia thirikari kina eka 5,000 na ni project ine na muno makiria andu turuga magoko na shughuli iria ciothe irathie na mbere ku Konza city ni koguo no wega ukigithia na Konza phase 2 ni ya 50 by 100 in size radio girimagana matano ma 40 cash installment girimagana matano ma 90 deposit girimagana meri na icio ingi urariha kwa ihinda ria meri 6 na niwega nguririkania ati ni 65 thiini wa meri 6 Ngai no akuhe girimagana meri akuima ici 65 cia o mweri ndangikuima na tondu Konza ni project imwe njega muno makiria kundu ngioka wake immediately wake immediately koguo ni ngwiciri ni urahota kunyitwa ndakwira na hena video ingi gutumira nigetha wone kioneki kiu gia Konza city uri kihana nigetha ukigura umenyege ni kukuragura. Number 2 ni ugaguririkania ati title cia Konza phase 1 iro imire na koguo no uthie wabici ucio title cia Isinya kuria twendirie ni ciro imire koguo riu no uhurire nigetha umenye uria kuona title yaku na uhoro ucio ukorwo uri mwega na Ngai amurathime muno makiria. Penina Benjamin Gafarothi, thank you. I have seen my title for Konza phase 1. Thank you so much. Na aria ngi othe mamu kuri andu macioete ciao angi magatuma andu wao angi ne gutumirwo megutumirwo. Ngai amurathime muno inyu mwigithirie na ithui Konza phase 1 na ne murakionire title deed aria magithia na ithui Isinya ona aria maragithia na ithui Daya Pwani ona Konza phase 2 ona Matu ni tondu kundu kuguo the ni tuheanite title deed atwacokeria Ngai ngatho ni gutwihoka tondu tiga ni tutiari ya gwitikirika by the way twari andu mathuirwo andu mamenetwo andu mari ahunyuku Ngai agituiguira tha mugitwenda tuona mutatui thurugo tuona online na muretekera kuigithia ithu tikamufail so Ngai tumurathime muno ungenda kuigithia Konza phase 2 project ya 65 o mweri thiini wa meri 6 after kuruta deposit ya 200 inbox na beno thaici ni yakwa 0798 008 gwikeria map ucagure urihe twambiri go processor title deed twi maha turathie kure Balozi Ridge na Mr Maina na nigetha tukuririkanie kuna ko tutigetie broti around 5 nigetha project yo nayo tumetirihe ready 2.6 50 by 100 that is installment 2.4 cash deposit yo regerera 500 icio igitwa kuhe mwaka mugima mwaka no uko utarikitie kweli aca na ciena taito citayari ugo no transfer orocio goro mwaka wona wagura Kia Balozi Ridge turakuhe Kia kingi free kuria Daya Pwani riko gweko ni uragura Balozi Ridge hika nigetha cia Daya Pwani tigakorwo ciathira tondu gukona taito igirugo wetia mafu ya Balozi Ridge ndagwikiria mafu igiri ucagure Kia Balozi Ridge na Kia Daya Pwani tondu kiu ni free orocio goro mwega so 0798 008 orocio goro mwega na wakienda bisha namba ndigikuheire 0718 443333 0718 nitumauntagira andu bisha uguo ngibatara tukumauntiria after gukuhura bisha ndio hizi ndio gutaririo cost wa hura na beo na nitugikaga event ciothe tuhuraga bisha event ciothe tugeka live streaming na tukoya video gwikona event yothe ungibatara gwiciria uhoro ucio ungihura na beo 0718 443333 ni gukorwo gitaririo ni njui hau ndungiona wega
no ungĩũka ũguo nĩ gwĩciona njũĩ nĩ ũndũ wa kũmũrĩkwo nĩ ũtheri ndũngĩhota kuona mbica ĩyo wega no ũngĩũka ũguo nĩ tũgũkuonia na ofa ikĩrĩ nyingĩ twĩna ofa ya Easter twĩna ofa ya ciana ĩrathiĩ na mbere no ũrehe ciana ciaku hũra namba ĩyo nĩgetha ũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ofa ya ciana and of course ofa ya Easter ya mbica 0718 443333 horo ũcio ũkorwo ũrĩ ũhana ũguo. God bless you so much. Santeni sana. Hoera Mr. Maina na baba tutanahinga. Yeah, na arĩa othe mauga mahoerwo. Yes. Na inyuothe ndona matumĩte message ya try. Nowadays, leave the message in a WhatsApp. I'll call you back after reading your message. God bless you so much. Wahũra wanyite no wega acio othe marenda kũhoerwo na acio othe maruga magereire maũndũ macio mothe. Ndona andũ aingĩ mena ironda. Yũrĩ tũkũmeka. Tũmahoere. Kei tũmahoere. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twaneana ithe wa Maina wa Marĩrandi moko-inĩ maku. Jehova onokorwo matuko make nĩ mathiĩte, Jehova gũtirĩ kĩndũ ũtangĩarĩria kĩage gũgwathĩkĩra. Twarĩria mwĩrĩ ũyũ ũgwathĩkĩre. Nĩ njũĩ kwĩna spare part cia mwĩrĩ ũyũ. Kĩrĩa gĩothe kĩrendekana thĩinĩ wake. Twaria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I decree and I declare divine healing in the mighty name of our Lord Jesus Christ. I believe and I have faith in thee, Jehovah, Lord my Father, everlasting Father, King of glory. Jehovah, achiria uponyaji sahi na dakika hii. Dakika ĩno na ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ũhonio torĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Na nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku inene Jehova ona Maina wa Marĩrandi. Toya Jehova wĩkĩre ngoro yake hinya no mũhotanĩre. I decree victory in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ona arĩa othe marĩ arwaru, arĩa othe mena thĩna na angĩ maragerera maũndũ maritũ, ona aya mena Naivasha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, ona aya maruta sadaka ciao, I speak your blessing. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria ũtugi waku, makinyĩrie maguta maku, makinyĩrie ũhotani waku, ndaria hinya waku. Ona Barũthi studio Jehova ndamĩiga moko-inĩ makwa mahotanĩre, o ũmwe witũ wĩke maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. God bless you. Thank you so much. Amen.